Kwa gutumira ndumiri watukira Kameme TV Kenya ni Facebook fan page ugithini wa Twitter, Instagram, YouTube na kundu kuria kungi guthini Kameme TV Kenya na no twandikira ndumiri gwikwa tukira 21182 na no thini wa fan page tawgu wakanaja MC ni ukoro gitwamukira ku guothe no ukoro gitwira no gitwe woni waku nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro makigacira ninge gwiraga nie wira wakwa ti gugutara tondu ndirakinyanira wa gugutara no kwira ndema gutaraga ni nju tuko tukinyane hamwe nao no mbere atukinyite hude na kawira kanini ngoro nguhetwo hetwo haha atira jikarite haha ugo no guteithiriria ukoro kikira kindu muhuko na ngwira haha ati handre ingirira na kadabra ndafatara kuingira we no wetu wa muhotani wiku mucie no fatara wikoro ndumuthu tu we thimu yaku we thimu yaku uthie uhinye *462# ucoke thithi kinya ria keri mathi kinya ria keri ugekira kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na wekira kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ugacoka ugekira ugathura kuma box 1 nginya box 6 o ringi urahinya *462# ucoke tume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 no tume igana rimwe no tumeite no tume igana rimwe no tumagana meri kuringana uria giguteithia ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 gatagati ka box 1 nginya box 6 hena box ina ciringi 300 gatagati ka box icio ciothe hena box ina ciringi 300 itikira gutukiria munyaka waku nigetha tuwikie mbere thwa kahinda gatari kunene take advantage of the season o ringi *462# kinya ria kero tume kumagia ciringi 70 nginya 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wari kyo gwikira okay na tari utangaja maundu mothe nimekoro memega ndo ya thimu yakwa ni tondu ni gukorwo gikwariria ni juu ni gwenda gukorwo githina mbe na gutwandikira we uratwirorera we thiini na nja buru itu wa Kenya tugikwamukira thiini wa tafarira ya kwibanga hwaini wa umuthi ageni yakwa ni mareketie kuigira thiini wa studio citu karibuni sana Asante. ni muri mwathi TV ya Gikuyu Asha. we nduru woka TV ya Gikuyu ona nduru woka TV ya Gikuyu karibuni sana. Thank you. Ndukiambe tugeithie kamera yaku ni this number 1 tugeithie ture marito maku na nitugukira muno twikunyita ugeni Ni ndamugeithia eroria Kameme guku twina Ngugi MC Ngugi wa Karanja MC TV. Thank you muno ni gukorwo mutwiroreire njitagwo Rahab Renewed na Ngai amurathime Jesu ni mwathani. Yes. na guku ndi gwa Kameme Na guku ni gwa Kameme ndakiuga uguo twina. Aya, thank you. You know, Reta Rahab Renewed. Yes. Niki. In a brief, in a minute. Todo Ngai has renewed me. Yes. From what? From prostitution, drugs, Kugo wewe witchcraft. Wewe dagia kimwiri. Kimwiri, kuthira witchcraft, ciothe, kuthira ndawa cia kurevia. Yes, guthukia micii ene. You know, yes, good. Short. Nitokwariria hau ugo. Na gucia murori wakwa no igwa the introduction ya Rahabu ariga ni endagia kimwiri ni athukagia micii ene ni athia kwa ndwago. That's the discussion. Tuka kwariria atiriri athuri anyu ri maiyago atia kwetukira magongona macio. We have the right people in the studio na tugucokia ngatho cia mwanya muno. Joyo hara atia kwega muno ndukigeithia kamera yaku ni namba 3 tugeithie mwiroreri no coke ukimwireri twari yaku mwiroreri wa Kameme TV hwaini umuthi ndi mwega njitagwo Joy Wairimu karibuni sana na githomo kio umuthi ndiramuhoya tu muthikiririe uria tugukorwo tukimwira na thank you Ngugi ni undu wa kunjita guku ndi ndathi TV ni ndi wathi TV asa no we wanaendia kimwiri muno muno Chama moraga gukumwikira TV ni nigetha oneke wega niki is beautiful wanaendia kimwiri ni ndendetie kimwiri ngathukia miciene ngathukia makanitha. Yes. Okay, thank you. Mwirari wakwa ngwiciria no igwa umuthi ni haria tugukorwo twina mitambo guku ni gwakana gukorwo giakana tugiteithiriria maundu maya mothe ni megukorwo magituteithiriria. In fact andu ani marekitie gucenjia na magatuika andu ega thiini wa society no ni wega matwe information ne turuko twinayo na ni kwenda kunyita ugani thiini wa tabarito ya muthenya muthe kuria guothe ratamukira thiini na nja burito wa Kenya gakwamukira thiini wa tabara ya kwibanga nigetha bitikire gutwana hamwe na ithui na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku no gakurikania ngumenyithania ati ugithina mbe na kwibanga ndukwibanga uguo coke ume moko matheri asa uguo tutigwitikira ukwibanga tucoke tugiikie mbere na nigetha wibange nigetha tuikie mbere urabatara no nginya ni gutundingika nie ndi Ngugi wa Karanja we no woire ikinya riaku nigetha nguteithiririe urabatara wikorwo ndu muthu tu we thimu yaku oinye *462#
ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 no uthure kuma box 1 nginya box 6 warikia guthura kuma box 1 nginya box 6 na gatagati ka box yo hena box ina ciringi 300 warikia gwika uguo ucoke wikire ukio ringi hinye *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na warikia guthura kuma ciringi 1000 kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 togo ndakumenyithania ati gatagati ka box icio hena box ina ciringi 300 negetha tugutue muhotani tugacokia ngatho nikwenda tugithi na mbere tafaria thank you so much mundu gwitoka wa mbuini ndakuna mitambo-ini muno thank you na Reverend James na mwina masini mutweterie muno tafaria-ini na wambugu nikwenda gukonfirmira rucio afternoon no tuonane nigetha ngutware kundu kuria wendaga tugathii na nigucokia ngatho cia manya muno tugibanga na uhoro ucio tugacokia ngatho top kwambiriria nawe riu watwira atiriri witagwo Rahab yes na tatwe a back you know otwira ati ungiro introduce we ungiuga we in 1 minute thank you muno ingiuga ndi mwana wa mahoya mwana wa mahoya gukorwo mami ni ahoyeire 11 years ndi umaraya-ini itanamba kuhonoka na ndanjire umaraya ndi mwana wa miaka 14 yes no wa ku introduce hari horo wigi kweyendia kemuri because da introduce ni murata wa mami that a brief story yes da introduce ni murata wa mami and she was an elder in church ari mutumia wa kanitha kanitha uriku tutigwetaga makanitha elder I guess yes ni elder and I karaga haria mbere na my mom ni amutrustite na mwari koguo taciari ni ndimeraga who do you trust na ciana ciaku ciana ciaku no cikwire ndirathie sleepover no ndui ni nyumba iyo ihana atia mahinga mirango koguo aciari no muhaka mwimenyerere kuria ciana cianyu cirathie nio nakwa ndimoragia ucio no mami wa wekaga atia baba wekaga atia tondu o kou ndathire no ku andeheire clients gwake twina mwari na akiuga agitwira na githungu real women make money real women pay their bills dina miaka 14 that made a lot of sense na ndari cukuru ya day school riu ndari utwira utuko muthenya ngagithie cukuru wararaga ukinogoka nginogora mwiri okay yani you can imagine at mutumia wa kanitha no wako introduce ro yes that's how she made money riu ndokire ku realize later oguo niguo oi guthondeka mbeca yes na mamu wanyu agutwarite gwake nigetha gathomere kuo first of all nyumba yake yari hakuhi na cukuru koguo ndathiaga akahe fare ngainuka weekend na ngugigwiraga mami niwe wandathimeire wira wakwa wa mbere tondu riria ndamuheire mbeca ciakwa iria ndaneirwo ni mutumia uria ndimutwarire aitireirie mata githuri akiuga haria ciauma cicoke riu mami akindathimiriria wira riu heno ndumurida kumenya ni atiri weri wa introduce ru ate ndwaregire ku introduce thini wa kwendia kimwiri number 1 you made a family very sheltered dio uguo na iko ni kuga ate ni family ina gitio kiayo ina gitio matiri andu maundu maingi na there is a Christian home riu mami atrustire mutumia ucio tondu ni mathiaga nake kanitha na ikaraga hakuhi na cukuru koguo arata ngurite family-ini where arata mami ndametaga tata kana mami tondu ni arata na arata baba the same thing koguo riu uyu mami ri niwe wa introduce maundu-ini macio yes na ukiambiriria na ngianjiriria and experience yakwa ya mbere yari rape ndigikwira okay ndaiguire ruo but ne ndamenyire he kindu kiauma kia value how niho ndamenyire when you lose your virginity dio virginity na ikoyeta gwate ucio he kindu kia value kiumaga thiini waku you cannot explain it no ne ndamenyire hau na mami anjirite riria ngageria gukoma na she had tried ni ageretie we kunjira uhoro wa hindi yo in the 90s ni ageretie kunjira uhoro wa etagwate about sex na njirite riria ka have sex not in marriage utahikite ni gukuo gakua ukona na kibgeria muno gikuyu mama riria ukona na mundu kimwiri
nĩ gũkua gakua rĩu number 1 ndiakuire koguo ta teenager ngĩmenya mami nĩanjĩrire maheni rĩa kerĩ tondũ ndiakuire rĩ nĩ ndamenyire kĩndũ kĩa value na kĩndũ kĩa bata nĩ kĩa nyuma na ndioĩ ũrĩa ngũ express tondũ the next mũthenya ũcio ũngĩ warĩ wa cukuru okay Joyce we wambĩrĩirio o mũndũ he handũ harĩa ambagĩria gathabarĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩendia kĩmwĩrĩ woimire kũ mũtũrĩre-inĩ waku niĩ ndambirie kwĩendia kĩmwĩrĩ rĩrĩa ndagĩire mwana ndagĩa mwana rĩ gĩteo mwana tu wa kũnyitwo kwĩendera aca mwana wakwa rĩ nĩ mũndũ twarĩ ndũgũ nake no arĩ mũndũ warĩ na mũciĩ wake rĩu rĩrĩa ndagĩire mwana njũririe atĩrĩrĩ Joy ndĩrĩtiga mũtumia nyũmba ngoka kwĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ rĩu hau nĩho watereirwo gĩteo rĩu ndateo rĩ rĩu wĩra ũrĩa ndonire wa naihenya rĩ nderirwo nĩ mũrata wakwa rĩ ndanjirie kwĩendia kĩmwĩrĩ rĩu hau nĩho ndanjirie niĩ ndiarũgamaga street-inĩ yakwa nĩ yathiĩte thukuru tondũ nĩ kwĩendia kwĩna hakiri yakwa nĩ yathiĩte thukuru twathiaga mũndũ agakorwo na nyũmba ya ngoroba agamĩtua nĩkuo andũ rĩu nĩ tawe ũkatua rĩu nĩ biacara ũgakorwo na customer athuri na customer na ahiki mũthuri agakwĩra atĩrĩrĩ ngũgĩnjethera kairĩtu nawe wĩna namba cia andũ rĩu rĩ ũgamũtũmĩra namba ya Joy ya Rahab ũguo agacagũra agakwĩra kwenda Joy ũkahũrĩra ũkanjĩra ũkahandũ hana nawe ũgathiĩ ũgekenera no we nĩwe weyendeire rĩu rĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndonire no menya wĩna mwana wĩna mũirĩtu wa wĩra na wĩna nyũmba na nĩ wateo koguo nona nginya wĩna meciria okay mũrari witũ nĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwara hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwara rũgano rũrũ nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ tũkwenda ũthome tũkĩrĩkĩrĩria megiĩ ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere tũkĩrũmia ihiko citũ na tũcihe gĩtĩo na njĩra yerekeire mũno rĩu rĩ wambĩrĩirio wa introduce ũhoro wĩgiĩ kwĩendio kĩmwĩrĩ rĩ nĩ wacokire ũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio yes gwĩkaga atĩrĩrĩ tondũ ndarĩ cukuru rĩ ndanjirie kũrebel nĩ gwĩka atĩ na Gĩkũyũ nĩ kũmia kĩongo kũmia kĩongo ngĩanjia gũtuĩka kĩmang'a no andũ matiramenya atĩrĩ mũirĩtu ũyũ arokire mwega nĩkĩ kĩa happen nĩkĩ gĩathiĩ na mbere all of a sudden nĩ maracokanĩria na arimũ ndarenda kũigua kĩndũ tondũ mwarimũ wa mathabu rĩ nĩ mũndũrũme ũtukũ ndatinda nao na arume mwarimu wa physics nĩkĩ nĩ mũndũrũme ũtukũ ndatinda ngĩhe mũndũrũme na matirenda kũmenya kana ndĩ mwana wa cukuru ngĩgĩthiĩ na mbere ndakinya form 4 ngĩgĩa nda ndagĩa nda ndingĩerire mami mũmũciari nderire mũrata wake akĩnjĩra kaũndũ kanini na ndarĩ hakuhĩ actually igerio cianjagia mũthenya ũcio nĩ twekĩte iria kĩrĩa kĩa mbere rĩu the next day nĩ igerio mũthenya ũcio ndekaga kĩgerio andwarire gwĩka abortion yakwa ya mbere mũrata wa mamu wanyu okay na tũgĩcokera anjĩrire nĩ kaũndũ kanini tũgĩcoka tũkĩgera chemist akĩngũrĩra ndawa tondũ ndarĩ na ruo mũno ngĩingĩra kĩrathi gwĩka kĩgerio yes thutha wa kũrĩruta yes koguo nũrakĩona ndikoretwo ngĩthoma njĩraga andũ mĩaka ĩnanga ndathomire wega ta mĩaka ĩrĩ na ndiarĩ mwana mũkĩgu ca tatuthaiye kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyite rĩ watũra ũgĩthoma rĩ ũtukũ wakoragwo wĩ wĩra warehagĩrwo o mũndũrũme oro mũthenya nĩ mũtumia ũyũ arũme ngũrani yes rĩu makamũrĩha later on hau mbere nĩguo ndokire kũmenya ĩyo ĩtagwo brothel tondũ mwĩ nyũmba nĩ mũhingĩirwo mũracoka kũu nĩ mũrarĩa kũu nĩ mũranyua ndarĩkia form 4 nĩguo ndathire the lowest ĩrĩa ya thĩ kwĩyendia ĩrĩa ya thĩ mbonyitĩre hau tũrakinya warĩkia form 4 hĩndĩ ĩyo wĩ gatagatĩ ga thukuru rĩ mũtumia ũyũ arĩhwo rĩ nĩ akũheaga mbeca ndakĩndĩhagĩra rĩmwe agateithia mami kũndĩhĩra school fees rĩmwe ngekĩrwo shopping ngatwarĩra mami yes no mami agakena agathiĩ na mbere na kũrathimithia aciari ciana cianyu rĩ ciraruta mbeca kũ yes rĩu warĩkia form 4 nĩguo wacokire ũgĩka atĩa rĩu ndarĩkia form 4 no menya rĩu ndacoka mũciĩ nĩmenyerire rĩu wambire nginya gũkena nĩmenyerire nĩnduĩkire expert rĩu ndarĩkia form 4 rĩ
njiraga andu ngirikia form 4 ndari addict wa sex etagwa atia riu wa kuonana kimwiri wa munyotu biu ndari addict biu nyoto tangithira ndari alcoholic ndari ungirora magego makwa wega nona mianya ino nundu wa heroin dio etagwa atia unga iria dawa ya kurevia ndahakaga magego-ini riu uria ikaga iriaga magego koguo no ngorwo ngiria nyama igego riume na ngiuga ndikamathondeka nigetha ndatheka ngona mang'uru maria ndindamo ngamenya kuria Ngai andutire ngirikia form 4 hau niho mami amenyire mwana wake wira uria arutaga wendo imete wirite mamu wanyu wira uria arutaga mwiri akindathimire riu nona ta muciari riu ni ndoka gwake ni ara monitor akona muiretu uyu ni athie Friday acoka Monday aumako anjuria ndoka ndi muriu etire aratake makianjia kuhoera ciana ciao hau niho mami anjirie kuhoera yes na hoire miaka 11 ngitororokagia haya nicho nitugukinya hau uguo Joy riu ri wambiriria ri guthie brother we no ri ni kugia na customers no yakwa ndari brothel yakwa ri etagwo call girl ni ndo ni oikare escort ni oikare na thimu ndakwira yakwa ti ya kurugama street-ini na tutiahingiritwo handu to nona ni ndakiinukaga gwakwa yakwa ni wikare na thimu ati no tha ciothe ungihurirwo thimu na wikare we menyuite wiridi no riu ri ni ndonaga customer wa mbere to makiro ni he maundu maria arume maroraga ona haguthakara wi muthaka tutingie riu ni ndiagaga reke njuge ndiagaga na ni ndathiaga na ngakirihwo wega arafu riu yakwa ina different na ya Rahab tondu yakwa ni ona ngiuma nyumba ri ni ona ni ngiumire njikirite thuti ni ngiumire njikirite official icio tiri andu mekiraga nguo kuhi tondu andu aria urathi gucemania nao ni andu anene ni andu aria matendaga kuonekana na guku irafu-ini na na bia okay no akinyita ni andu ariku ndenda kuga arafu ri na ngiri ni andu aria matendaga kuonekana society andu ta mapasta nona nginya mapasta ni mokaga kugura ni mokaga maturaga kuu riu ni andu acio yani koguo ri ona ndungiuma gwaku wikirite uru urathi wikirite wega fiu na wira ugagichapa fiu riu witu wakoraga waingirare ugakora mundu ucio ni akuguriire irio ona ringi ona mutigucenjania namba mutigukoro ndugukorwo na mukiaria nake we ugukorwo ukiaria na manager wa kundu kuu nona koguo we ugukinya uthi kwi manager akwire thi room ina ndindi agikwira ni ngorofa ni ta nyumba ici cia kawaida no muratungana nake ona nduramenya riu waingirare ugagikora mundu ucio ri ni akuguriire irio ni akuguriire kirio kunyua ne hau mugagikara mugakiaria uguo mugathandurana ugacoka riu agagikunengera mbia kainuka na wega witu ri ndangiaumire atakurihite kiuria ni atiriri ni kurara mukurara nake kana andu acio matakiraraga no menya andu acio makoo riri ena family koguo ni arenda kuinuka ringi macemania kuma thinasara nginya thigiri cia utuku aume inuke na ingi ni aria maumagira wira thaa 11 riu akera mutumia athie mucemanio na kuonana na athuri ti Joy magaitindika na Joy na gwake thaa 2 araiciuria mwana oguo ta mundu mogonoku tarigire mutungatiri ainukire tene riu ri warikia form 4 ri ni wambiriria we nawe wathire mwena uriku warikia form 4 ndathire the lowest ni kuga atia lowest ni ndanjirie ri wira kurugama street-ini kurugama street-ini gacagaca-ini kau ri ni ndonire mauru street-ini ngicoka ngiintroduce one murata ni watengera muno wathie kwambia kwiendia kimwiri kuu ri wathi kurugama kundu babara-ini ndatwarirwo ni ntuge twathire na Joy akindwara street ici tuonaga tariu ingirugama haha hanyu njari angiko hatire mundu wanarugama hau ni nie ngukorwo wa mbere kurugama hau street-ini iyo koguo mundu uria wothe aguka hau Kijambe street no muhaka ndihe ushuru we no wahingura irima ni ndahingura irima
so kuria ndathire githe ndiatwarirwo ni murata wakwa wira wakwa wa mbere no mwaka ingiarutire gicunje gia 10 gwake tondu niwe wanyonia wira wa irima ihana ngari ya matatu ria ugithie skodi no muhaka wike atia urute mbeca cia irima the same thing na kuri aria mari mbere itu no muhaka ni mokaga ti hingo ciothe no makihura lap no muhaka maikirie kanyamu yes tondu nio manjirie yes riu ni wambiriria kwiendia kimwiri guku street ni yes no riu oru wa street ni ati ni kwari na kanjo musako wa kanjo herimwe borithi ni kwari musako wa borithi na no amenya wakinyitwo wandikagirwo drunkard and loitering riu drunkard loitering ugagithie ukaruta body ugakiuma but riu rimwe ni ndoirwo ni mteja mundurume agioka tukiaraniria besha twathie gwake ringi kora hena arume angiana okay ndakora hena arume riu ngianjia riu riri mwe street ni ri nioka kugo hindi nginya mundu angiokire kuoya gutware gwake yes kana muthie murikanirie ngari-ini kana nginya ngari-ini yes kana muoye nikio iragwa na gukuruwi kana murikanirie hoteli oye hindi o twacietaga lodging riu cietagwo BNBs kana rumu orio rienda gucieta ni muguthie nginya mahuti-ini fata ni ugie mbeca ciaku we thina waku ni mbia na nie ndakwirire ngugi ni ndari na lifestyle yake njohi na drugs kugo na wira uyu wahanaga ukombo tondu ona ndanyita mbeca ndiracitwara lifestyle ini yakwa ya njohi na drugs riu twathiire ndari muriu ngimwira utiwo twagrire urihire mbeca cia mundu umwe wagerirwo kuriha wareherwo mutito wa andu yes makiuga ehe ogwo niguo to negotiate so ngiripwo ni arume othe marai kuri partner ni ukwendaga tondu wariri we urihirwo ya mundu umwe andu aya ana ni hathara yes so makuoya forcefully ni ukunyita tondu rakenda yes riu nona ni ndanjia ku argue nao na mena hinya kungira riu ni merikirie ni gutindika na magikurikiria makwira in fact niwe wagirirwo guturiha ni twagukenia haya ndiere nyine nyeja kwenjera ndeto tondu riu ri andu aya na ri matigwe guthukia njiraga andu atiriri ona nyamu ya nyumba kana ni nguku kana ni mburi no miroraga wega gukira andu ame oria matritaga airetu acio me wira-ini na matiendire kumenya riu gwika atia rahafu ni thie njarie ga clinic jikarire mai thondekwo jikarire mai macumbi tondu no ndiricoka wira to ni ukira ruhire abokude mai rahafu kende makude na nona maundu maingi no thino ya Ngai kwina maundu maingi muno ona to ndita baba abure guti undu njui Taka gucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Hihi we ni umenyaga ciana ciaku irutaga wira uriku? Hihi no ono mundu ucio muthia nake kanitho turastagira ciana ri. Hihi no we atwaraga ciana ciaku ku? It is very sad. Ona andu aria wona gora trust muno aikoro ginya ni kwiginya huje meguthi kugura njaga ri. You know, it is very sad. No ni juri tuguthi na mbere thiini wa tabara ya kwibanga nigetha tuthi na mboko tukirikarikira thiini wa uhoro uyu. No agagurikanie ukifanga ndukwibanga ucoke ume ha moko matheri yasa ukwibanga na tukuhe mbeca na ni guti undu ingika nigetha nguteithie no witikirie kuya thimu yaku uhinye *462# *462# ucoke tume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1000 no tume igana rimwe no tumagana meri ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 wari kioguo gatati ka box na box imwe na ciringi 300 o ringi uthure kuma box 1 nginya box 6 gatati ka box yuke na box imwe na ciringi 300 wari kia gwika uguo wikire okay no ni ukunjitekeria hanini twambe tuikirie ro hanini tuzo guku ni kuhiuhire twambe tukuda ikombe kia mai nitugucokereria tuthi na mbere tabara ya kwibanga Kameme TV. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Hii
ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya *811 *227# wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz naniĩ Wangari wa Macharia o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi Kameme TV. kuma thaa 4 kinya thaa 6. itia waku tũrũthĩe tikũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ mũcemanio na ndĩrakinya tene ndĩreĩtire mũcemanio na Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithuĩ wa tabara ya kwĩbanga guku nĩ gwa Kameme. Nĩ tucokagia ngatho cia mwanya nĩ tondu wa wendo waku ũthie na mbere gũtuĩni na njĩra gũtũrũmĩrĩra. Nĩ tucokagia ngatho cia mwanya. Nĩ wega ngũrikania ngũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ we ũrathira mbere kwĩbanga ndũkwĩbanga ũgũcoke atĩ ũtuĩke no kũnjĩndorera nĩ tũrakũhe mbeca na nĩgetha tũkũnengere mbeca we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũu mũciĩ gũtirĩ handũ niĩ ndĩraingĩrĩra tondu ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno ũinye *462# *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 o ringi utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1,000 no utume igana rimwe no utume magana merĩ no utume magana matatũ ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 gatagati ka box iyo 1 nginya 6 na box na ciringi 3,000 na tutenda kwambĩrĩria nigetha twambe tuheane muhotani witũ wa mbere thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ nigetha tũmũikie mbere akorwo mbere hwainĩ wa ũmũthĩ jamũnengera muhotani nĩ mũnengere mbeca ciake etagwo Sarume Muthoni Njũgũna wĩ mwega Nĩkwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mwarĩ wa ithe witũ? Ndĩ haha hetagwo Karũgũrũ haha Kamakis bypass. Oro haha Kamaki bypass. Rĩu ndagwĩta na ihenya nĩ tondũ nĩ kũingĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Ndumu na Roto. Nĩguo. Rĩu ndagwĩta nĩ tondũ ũhihinyĩre *462# ikinya rĩa kerĩ watũma mbeca cigana? Ndatũma ciringi 99. Ciringi 99? Nĩ iregire gũkinya igana ndaiga njĩkĩra icio. Wacoka wathura box ĩrĩkũ?
Nathura box number 3. Box number 3. Wahotana mbeca cigana? Nyonire ndero, congratulations. Na ndona 110. Ciringi ngiri igana rĩa 10. Ciringi ngiri igana rĩa 10. Atĩ wanjĩra ũthurire box number 3. Box number 3 nĩyo njagũrire. Congratulations. Thank you. Thank you. Thiĩ na mbere na kwĩbanga na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Nakuo. Asante sana, thank you Sitagwo Salome Muthoni ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rĩa 10 na athurire box 3. Rĩu twatigia na box oro ithano. Twina box 1, box 2, box 4, 5 and 6. Na gatagatĩ ka box ĩyo na box na ciringi ngiri magana matatũ. Na we ni wogucagũra box ĩyo hatirĩ handũ ũraingĩrĩra. We ũgwĩtua muhotani wĩ kũu mũciĩ ni gũtirĩ handũ ũngĩingĩrĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku hinye *462# ucoke utume kuma no utume ciringi igana rĩmwe magana merĩ magana matatũ uthure mutaratara ucio, na no ucoke uthure kuma box 1. Box 3 ni yathurwo, no uthure box 1, box 2, box 4, box 5 and box 6 nigetha gũikie mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tugacokia ngatho cia mwanya mũtondũ ratwana hamwe na ithuĩ nigetha ngwĩte ũtuĩke mũhotani. Icon natwara from Facebook live, do us one favor, share the video, share the video, share the video, na wa share ukanjĩra ngagũtambũra haha, wa share gagutambura haha na tugacokia ngatho. Ni mwageithio ni Madam Phyllis, ni director niwe director wa Spencer, mutura wa Spencer ni njira ndimugeithie ni aturira muno hwaini wa mothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Teacher Kihara aiga gutiri uriru tono, reke twibange ucio tagwo Teacher Kihara, thank you. Paisa ukora muno as make rehabilitation center kugia mitambo-ini muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ana mundu raiga ne njure wa jithatu ni aturira muno mitambo-ini muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ngugi witu ucio tawa pa ekura mwena wa banana ni raturira muno. Mundu gwitwa Martin wa Murang'a Shatu ni raturira imwe kwa imwe thini wa tabara ya kuibanga, tugacokia ngatho. Reverend wa Bogo ni gutamburite, thank you. Kawaboi gwikura mwena wa Murang'a, thank you so much, asante sana. Samu wa Kadura ka munyaka mitambo-ini muno, agacokia ngatho cia mwanya muno, tugacokia ngatho. Ni kuri maundu na yundu ndireigwa ni kuri about escort. Ni ndaigwa ni kuri escort. Tube ucio ni horo wa ucio tagwo Bonwan kuri mwena wa Murang'a town nene aturira muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Muri utokie Jeku uraiga wi kuria mwena Monica abia timo na Monica wa gariga maigire thini wa show ucio tagwo Jeku Evans, thank you so much, asante sana my brother, na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Sikoma sendako ni mitambo ĩmwe tugacokia ngatho. Sifo witu witagwo Kamau wa Mamu kaiga gwithia ageni acio utuku wa umuthi, na ngacokeria ngatho cia mwanya andũ arĩa tũranyitania nao muthenya wa Friday harĩ kũrukia mutumia to nyina ajabu wake Jeku ndarĩ kuo, na tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo mũnene mokire, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Wikiribe kũrĩa mwena wa Mũngũ-inĩ mwena mutumia aku Cecilia nĩ mũratwĩra, na tondũ kwenda kwamba gũthoma message nyingĩ kwenda tũthiĩ imwe kwa imwe harĩ kũigua rũgano rũrĩa tũrehire mũthenya ũmũthĩ, nĩ ngwenda tũcokie ngatho cia mwanya. Tũgĩthiĩ break nĩ tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ wanyitwo nĩ arũme ana. Yes. Kia hinya riu githĩ ti nĩ matĩkĩra thiĩ, githĩ matierĩkĩria riu nĩ nderwo riu no thiĩ. Nĩ ũgũcoka kwĩyendia-inĩ kĩmwĩrĩ? Yes, no ndacokire. No riu ndacemanirie ndĩ bara-inĩ rĩngĩ cemania na mũirĩtu ũngĩ, riu ũcio nĩwe wandwarire to the highest level. Okay, nĩngwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ mbere ya tũke kwĩ Joy nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita. Yes. Ithuĩ ĩndĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũmaraya kana let me use that for lack of a better word. Nĩ kũrĩ stages cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ? Nĩ kũrĩ the lowest ĩtagwo street prostitute. Andũ aingĩ nĩ mamĩũĩ ĩyo, arĩa irĩtu arĩa kana anake arĩa marũgamaga street-inĩ, no marũgame nja wa kĩrabu, no marũgame bara-inĩ. Number 2 nĩ kũrĩ strippers na dancers arĩa mainaga menjaga. Number 3 nĩ kũrĩ brothel. Brothel nĩ teo ndarĩ ya nyũmba ũkareherwo andũ. Number 4 nayo nĩyo Joy arĩ. Joy arĩ escort. Escort, okay. Number 4 nĩ escort. Rĩu escort ndũngĩhumba ta mũmaraya. Number 5 ĩtagwo temple prostitute, maraya a kanitha. Sokera rĩngĩ from number 1. Gũkũ nĩ gũkũnyitana mũtinjongere maĩ. Street prostitute wa mbere nĩwe the lowest. Ĩgacoka ĩgathiĩ kũrĩ airĩtu arĩa strippers na dancers arĩa mainaga irabu. Ĩgacoka ĩgathiĩ brothel. Brothel nĩ nyũmba. Ĩgathiĩ escort. Arafu area actually ĩno nĩyo the oldest ĩtagwo temple prostitutes, maraya a kĩgongona kana kanitha.
Hena kĩũria kĩngĩ. Okay. Ni joni tukinyira kumenya maraya ma kanitha mekaga atia. Yes. Reke twambirie neno ya Lowest. Iyo Lowest riu no igane ku graduate. Riu Lowest riu ni da graduate na tondu ndari brothel ni ndiendaga uhoro wa brothel. Riu ngitwarwo wengi. Iriku escort kana call girl. Call girl tutaririe no yo joy gututaragiria. No muhaka ukorwo na thimu, no muhaka ukorwo standby na no muhaka wihumbe wega, mwihumbire waku ucenjagia hau tondu andu aria muracemania nao ni andu agitio, koguo kiuma muci urahana ta urathie office ya mundu. Yes. Joy tatutaririe atiriri ino kakoro ngaro ino ri client yao ni ariku tatutaririe mention ono gudu kweta mundu ri andu aria onire magiuka makumakia andu aria me thirikari-ini no menya andu acio mationekaga o uguo. Haya akere ndakwira ahunjia no ti ahunjia ya methi, ni ahunjia ya nene ta ma bishop. Ahunjia mena ritwa. We wana deal na bishop. Nduko mweta ritwa. Dana deal nake. Na very experience njega anyway. To andu acio ri aingĩ ao magĩũka ri ona no moke gukuham tondu ena ma stress make. Nona? Ito undu umwe ni ya receive no ucemanie na umwe muguruki. Riria moingira nyumba. Nona? Mundu ucio ukona nginya ni arakinya an extend uria mukwiranire ri uria mukwiranire mweke ri tigwa arenda gwika. Mundu ucio no agu force, mundu ucio no guthie na thutha. Ona arafu ri ukona ni mundu munene society ni uguthi kwira u thaicio ungiripwo ri ona uthi thiftari ri wambagia gwetio maratathi ma P3 na ki koguo nduguthie thiftari no ria rahaba twira tatwira atiriri nigwa no adiri na bishop na gutiari kweka ari ki bishop agwikire we ari raf reke tuge ari nona andu aya na sister andu aya raf mundu uyu arenda nginya no akuguthe tondu fantasy yake ri gukenio gwake ri ye akenaga riria urarira nona kwi andu makoragwo uguo riria ni ndirarira niguo we uraigwa ugikena koguo gutiri undu utanginjikira niguo we wikenie na uguo uranjikira ri tiguo ngikira mutumia waku. Bishop ni mundu hikanitie ena mutumia na ciana ona maturaga nake TV ni monanagia family uria mena family njega nona no akinya hari we ri arenda gugwikira kiundu kiria tangika na mutumia wake. So no twikare de tugi atiriri no tugi ati athuri ya maroka kana andu ya maroka guthi kwi andu aria marendia kimwiriri maroka ko experience kaundu matonaga kwa mucii tondu undu mwe according to this my thing gicuje kiria kinene tondu umenye ni atiriri nui mutumia wa kanitha ri ndehota gutinda kina murona guku thutha ndiratara mutumia wa kigongona akaina muru agicokagio na thutha agitindikagwo uguo akiragwo style ciothe you know what do you think? Jugaga na ne jugaga uguo kaingi sex ikoragwo an art na no muhaka mu communicate kuri andu me flexible kuri andu ari gikuyu geri uri kwaria gikuyu flexible wetagwo atia na gikuyu andu yani mwiyoera wao no ana ihenya kumuturamia ni na ihenya ungi ndangihota uguo koguo no uyu tondu ni wira ri riria ndari ko tondu ni wira ri ningiekire uria mundu areka tondu ni ndirarihwo wanyita. Okay, ngorani ya mutumia we na ne bega mwirori unyite atiriri arura maigaga ate gutire ngorani ya atumia ni kuri ngorani ya atumia tondu mutumia uria muthuri athie gukora kuria arendia kimwiriri uyu wi nyumba ri no ko ndangihota gwika maundu maria uria angika niguo na kuga tari uri daici turaria ri kuri andu mareendia anal etagwo atia na thutha wanyita na marona mbia biu na tiguo mwiri ucio wombirwo wike hau hari ha kuruta uthuri kana guthie kioro kinene no he mundu urahenda na ni arakuigirira mbeca hau na ne ukuigira mbeca njega ni akuigirira mbeca na ni kiorona airetu aingi ona magithie guciara ndagitari aingi ni maramorio ni uri wekwo na thutha nigetha wihurio baba
wanyita rĩera rĩthingwo rĩambe rĩthingwo rĩu nĩgetha mwana ahote kuma na nĩ kĩndũ very serious kũrĩ amwe mathũkĩtie mekĩraga nginya pampa cia ciana cia andũ agima koguo njugaga ũgĩthiĩ mũndũ agĩũkĩra mũirĩtu wa bara he kĩrĩa arenda he mũndũ ũrenda kũgeria kĩndũ atangĩgeria na mũtumia wake nyũmba ũkakĩrwo mũthuri nĩ aimwo tondũ magĩkwĩraga na kũrĩ ũmwe tu nĩ story aiguire athuri arĩa angĩ makĩaria na ndũkariganĩrwo to athuri tu nginya atumia tondũ onao nĩ marakĩenda koguo njugaga o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa kĩratũma athiĩ ho niĩ nĩ ndakenaga ndona clients tondũ nĩ mahotaga lifestyle yakwa rĩ nĩ ahotaga gũkinyanĩra kũrĩ ũmwe wĩ hau we arendo school fees arĩhĩre mwana bithi ciakinya ndakwĩendia rĩngĩ kũrĩ mũirĩtu wĩ hau nĩ nyũmba yaitũmĩte thiĩ hau kana ndwari njĩraga andũ ũtanamba kũmwĩka matharaũ mũrie wĩra-inĩ ũcio nĩkĩ na kũrĩ amwe me hau tondũ nĩguo makĩrĩtwo nĩ kũrĩa arogi yao nĩguo mamerĩte nĩgetha oe hinya wa mũndũrũme nĩgetha athiĩ na mbere na gũtonga eno ndũmwe ngwenda twĩke atĩrĩrĩ ĩno tabarĩra nĩ tabarĩra yonagwo nĩ atumia me mũciĩ na nĩ tabarĩra ĩroragĩrwo nĩ andũ mahikanĩtie nĩ ngwenda mũtũtarĩrie atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mwana ndĩu na arũme aya mokaga kũrĩ inyuĩ mokaga kũrĩ inyuĩ rĩ sorry for that nĩkĩ mokaga arũme mathiaga gwetha kĩ kũrĩ airĩtu aya mendagia Joy wa mbere rĩ mũndũrũme ũcio nĩ angĩokire kũrĩ niĩ tondũ nĩ arenda thayũ kana agoka o gwetha mũndũ ona no oke atinde agĩkũhe mathĩna make no ndarakũhe nĩguo mũhe solution tondũ nĩ aramenya ndũngĩmũhe solution ekwendaga mũndũ ũkũmũthikĩrĩria tondũ agĩkinya mũciĩ rĩ mũtumia rĩ amũririe atĩrĩrĩ nĩ ngo wakinya uma kwĩ maraya maku mũndũrũme ũcio rĩ akauga atĩrĩrĩ ĩyo maraya roga rĩ nĩ ngũgĩthiĩ gwetha nona he mũndũrũme ũngĩ ũgũka kwĩ Joy tondũ anjĩra Joy komanani wakĩtie thitima nĩ ngwakia no gwake rĩ mũtumia rĩ ahoragia thitima so ndarĩ ona mwĩrĩ wa mũtumia wake wega nona tondũ atumia angĩ mako shy no nioka kũrĩ ni ũrĩa njĩra ndĩmũikarĩre rĩ nĩguo egũikarirwo he mũndũ ũkaga nĩ ũndũ wa kugeria maundu maingi atia gutengera muno kwina arume mokaga kwina arume mokaga kuu nigetha mone mutumie njaga ona kwina mundu uguthie mwirari wakwa ni uraibu I hope you are listening to this ati kwina mundu uguthie athie arihe muiritu amure ruta nguo aikare uguo mwirorere oro uguo na ndegukoma nake na kwire thaka we nawe na mwiri waku thaka na mwiri waku riu ni njikarite hau gitanda-inĩ nake ikarite haria akwirorere tu hĩndĩ no kajuice aranyua no ka Jack Daniels no ka Jack Daniels aranyua haria akwire thaka na mwiri waku kiu nikio gikeno giake tondu akinya nyumba ri ndangiheo gikeno ta kiu angĩthi kwĩra mũtumia wake ũguo ri mũtumia wake akwamba kũmũria atĩrĩrĩ nĩ maraya marĩkũ marakwonirie ũguo no na mũndũ ũcio kiu nikio kiramukenia okay hena kaundu kangi ũngĩongerera athuria mathiaga gwĩka atĩa rĩu ningĩ Bible yugĩte atĩrĩrĩ Samson akomeire ciero cia Delaila na mumenye mutumia we mutumia ũranjĩndorera umenye we very powerful nĩkĩ wĩna hinya mũingĩ mũno ũkuĩte gũtuĩkaga Delaila na nĩtũgĩte ũguo rĩrĩa rĩngĩ ngũgĩ Delaila athire agĩthikĩrĩria athamaki 5 makĩaria Samson nĩ atũremete athamaki 5 nĩ kuga nĩ mabũrũri maigana 5 nĩ kuga nĩ president 5 nĩ maremete mũndũrũme ũmwe mũirĩtu amoririe mũrarĩha mbeca cigana menye kũrĩa hinya wake umĩte Samson aigĩrĩirwo ciero cia mũirĩtu ndarĩ aigua ũguo na nĩ njũĩ Delaila nĩ akĩmũthũaga kĩongo he ũrĩa mũthuri athũagwo akaneana nginya taito he ũrĩa ũngĩhutio ngũgĩ ũneane ngari na tinyina blessing urahutia ni mundu ungi riu ri akomera ciero ri mutumia ucio ni kuonania ni ari mutheru ndanungaga mathugumo ari mutumia mutheru tondu ungikomera ciero cia mundu
no muhaka ukorwo we hygiene yaku hygiene hatiranuga yes nyako igwe comfortable na agakĩũrio mwendwa wakwa hinya waku ri urutĩte ku eventually Bible yugaga Samson nierire o nderaira na kĩenjwo njuĩrĩ enjwo njuĩrĩ ũhoro ũcio ũgĩthira hinya wake ũgĩthira we mũthuri hinya waku wĩkũ wa Samson warĩ njuĩrĩ-inĩ waku wĩkũ harĩ mũthuri ũngĩ Genesis 38 wetagwo Onan aitire mbegũ thĩ Ngai akĩmũruma na akĩmũraga werĩ ũraita mbegũ ciaku kũ abonyiterere hau ni ndiramenya kuria muraita mbegũ cianyu ni mugutwira ora hera andu mara support ya hena muraiga hena muthuri wa support ke uguo njoyo raria ni uhoro wa ma tondu riu ri wakinjita kwa maraithe tingicoka kwi mu maraya hena muraiga iyo mambo mnaosema ni ya ukwe arumwe maramunyita baru guku muno makiria wanaume mnachangamka kuchangamka mutigaye kuima thuri aya nitugukinya hau ugo icona to Facebook live do us one favor share the video share the video you have supported us na tuguthi gukwa na njira nene support hore andu ari kana tatu thimu moke mathikirie tabarira ino let us grow share the video na tugacokia ngatho cia manyamu tondu twanite hamwe na ithi no no gagurikenio githi namba na kwibanga ndukwibanga oro uguo ukwibanga ncoke tugiikie mbere ukwibanga tucoke tukuhe mbeca no rabatara wikora ndu mutu nigetha tukunengere mbeca hinya *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 no tumaigana rimwe no tumagana 2 no tumagana 3 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 already box number 3 nirikitie guthuro twina box 1 2 4 5 and 6 gatagati ka box na box na ciringi 300 ikaro kigeragia na we no gwitwa muhotani tondenda kwamba guthie break ya nini tugicokereria njoke hore umwe wanyu uria ugukorwo akihura mbica uria ukorwo akihotanite muno tugacokia ngatho cia muno John Maina Mombui wa bare ya mitambo-ini muno ngugida kweithia muno nini wa gatare kuomena wa muruka murata waku itagwo Mose thank you so much kigo wa gicine kura mwena wa Kandara ne atuthikiriria muno tugacokia ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo wanyu uria murathi na mbokoro mugitwena tugacokia ngatho cia manyamu no good evening wiri ni amugeithi inyuothe na igani muratwaria wega muno Nyambu thank you Nyambu ndakuna mitambo-ini muno tugacokia ngatho mundu gwitwo Diction mwi mitambo-ini muno ni tondu wa uria muratwira na mutumia waku thank you ni ukoro mikete mitambo-ini muno tugacokia ngatho icon atura from Facebook live once again share the video ni njira imwe ya magania muno kwana atia mundu akariha arore ni maciumbe ni nyingi undaretike ati kwina mundu giuka arihe mbeca tu nigetha erore mundu njaga tondu gwake ri ndari ona mutumia njaga haya ona gwithamba mundu agakwira ndire ndona mutumia wakwa ni aregete twithamba nire withambe akaiga giti hau gutia rumu nyingi ni ikoragwo na giti erorere ugithamba yes ukihaka maguta ugikiraga thong no yani you know ngekenya tiriri nginya thirwarire ciekagwo ni atumia ni issue yes nene muno njiraga atumia ingi korwo wi mutheru mundu mutheru tariu nie ndi wira-ini nderirwo ndikanekire nie ni kwirwo ndukanekire thurwari ya black na brown thurwari ya black na ya brown icio ni hithaga giko ikira tukala ati ona muthuri ona ni aturi ko mwari wa thurwari ya bururi turigi thurwari wetu na kaleso guo twa white cabbage no muno white tondu ungikira thurwari ya white ona ingiruta nguo niguonekana ndi mundu mutheru yes ko mwoni athuri mendete thurwari iriku yes iciona aingi atumia especially twaciara aingi tutiguraga thurwari kana bra ukoraga bra ni ciatarukire riu mundu wi wira aguraga matching bra na panty yake ni ra match agikwekirite white ni white agikwekirite ka pink baby pink ona ni gathonka pink kana ona ndari gathongu ni gatui we joy kwina muciari we kuria utaramenya gathongu ni gatui tukuga ni gathurwari karia kanuthu
ti thurari ici tugikiraga ni kanuthu na kena karurigi ni ta karurigi ndurona gathongo nie ndanakiona no ni maitu kuna gicagi ndareo aza ni gathurari karia kanuthu kahana karurigi na ringi gakoragwo ge kaneti haha mbere kanyamo kani kuo ni tuthurwari tuthaka twega watwita next time ni tugakua ni ngakurehera wone tubathomithie horo wigie gwikira thurwari haya riu ri uhoro wigie athuri aya marenda guka tondu riri ringi thurwari ici ticio na gwake kuo ona we uraturera angikorwo wi muhiku na wi mutumia no igwa nginya thurwari iria we wikiraga ni contribute muthuri waku gukwenda kana kwaga gukwenda ndiramenyete uguo ni ndamenya kire kiu kigigwenda kuria atiriri ni njugire mundu akiuga ati kwina athuri mokaga ni tondu marenda gukorwo makigeria style ngeni yes kuo agakwira nie mutumia wakwa ndi hau iguru ri aroraga o ceiling wira wake aroraga ndikwe kana ni njata agitaraga kana niki kana ni tairo cia kiria tairo cia ceiling agikoragwo agitara riu ni kuri style nyingi na njiraga andu ni kugeria mundu ageragia na mundu wake nyumba ukamwira no uhote o nginya ni kuri style cia andu mena mahu kuri mundu ukaga gucaria specifically muiretu we na ihubara kai kwena andu nginya rume mahagurukire yes ucio nowe arenda kiu nikio ndari eka muiretu we na nda agoka bara gwetha muiretu we na nda o akene iyo nio kindu eririirie ona hena mundu agucokeria ha atiriri na nigwenda mucoke ati njagiri ni njagiri ona wiki atia ona tiga oguo wendo wa njagiri tigana naguo tondu wi murio wendo wa njagiri tondu rigwake ni ritwa riwa ni rio ahuthira njiraga mundu angikoo wina mutumia chui kama maraya gwaku andu ngugi maikaraga ukaigwa maikaraga bedroom igiri no wakwira mwagirwo gwikana bedroom tu ni muri mwekanira sitting room ni muri mwageria gwikanira riko nyumba kiri yanyu na tikuiyoraia muthuri-ini waku woka kuri nie ngukwira ni tugerie bafu-ini ni tugerie sitting room-ini ona gutwikaga he mundu bible-ini muthamaki onire Abraham na Sarah magikana dirisha-ini yes kogo muthuri ni waku mutumia ni waku tikuiya muraia agiuka kwi njagiri ni kuiya raia na njagiri ni rahota wira ukaremwo uraremwo niki gwaku uraremwo niki we joy ri ni style ri kuoni ya rume mendete nikai ndemo kugirenda twara ndi hande kugirenda tore nginya musinyite ni ndonire arume ni mendete kuinirio go muikarire o muinirie yes arume ni mendete kwanza uikarite ugo agikurora utari na nguo aigua iganire tondu gwake muciri arakiheo mutumia na nguo haya mutumia ri no agikinye good stocking kiranunga haya wake muciri ugakora mutumia ri ni agire confidence nake mutumia ndari na confidence ni ndakwira the street ni ndaciarite koguo hatiri undu munene ni ndaciarite no ni ndahota gwikira muthuri anjira ndi muikarire ri ngamuikarira anjira tuthie dog stand ri ngakinama nona arafu uria Rahabu gatiriri njagiri ri uguo yagitwo ri njagiri ni wira no tore unginyandika riri no tore ungijita accountant koguo ni ndiramenya wira wothe wa mathabu riu riria ndi wira-ini ucio ri ni ndiramenya weakness yaku ni ndiramenya ngugi oka anjira ndi muikarire o ri ni ngumuikarira nona na mbeca ni ikuma tondu riri gwake ndaheagwo uguo nona koguo ni mendete guikarirwo athuri ni mendete dog style na hengi athuri ndonire mendete itago 69 ni ndo Jesu waka mukuji ni ndu iyo mo experience kai motomire host nake mukiru chamo otomire nyaka tadi mukiru muno 69 ni ndu iyo ni riu tutikiri andu eri mutwe wakwa ri we na guku naguo mutwe waku ri
Tugacenjania. Rĩu ũguo wĩkarĩte mũtwe wakwa harĩa magũrũ. Mũtwe waku harĩa na magũrũ maku me haha. Yes. Kugo ndĩrakuona na thutha. Jesu kanua kana kwa karĩa gĩathĩ sad. Rĩu kĩu kwanja rĩgĩo kĩhĩtagĩria atumia. Moragia atĩrĩrĩ nguonga mũtĩ na ngathi kũrĩa gĩathĩ kana ndĩrĩinagĩra kanua gaka nyinagĩra rĩ. Kĩu kĩa mũthuri na kanua kau gacoke kaumbũra Jesu nĩ mwathani. Ngugi njugaga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ oro rĩu. Njugaga atĩrĩrĩ Ngugi he mũthuri. Kĩu no kĩeriragĩria. Kĩu no kĩeriragĩria. Communicate. Samu. Communicate. So no nethire tuinuke. Gari ke tuambe tuikirie ro hadithi studio hadithi. Oradi bo dire sawa hadithi sawa. Ndona wega ngurikerio githina mbere na kwibanga ndukwibanga ro ugocoke uinuke moko matheri. Ukwibanga na tukuhe mbeca. Tukoyaga information ino gutire kundu kameigua gutire mundu gaguthomithia maundu maya nigetha wikare na uhoro uyu uguteithie wekire giguteithie kire giteguteithia utigane nakio gitiombirwo ni tondu waku no wega nguhinya turabatara kuhinya *462# uhinye *462# ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 *462# ucoke tume kumagia ciringi 1000 nginyagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 uririkane box 3 ni thuritwo tutigite box 1 2 4 5 and 6 nigetha tukorwo tukihotana na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu uria twanite hamwe ni thino atafara ya kwibanga gicokire ugo kunengere mbeca hi kwina mundu mutimokerio othe maiguo horo uyu andu othe matiurirwo thimu andu othe matiukirio ni ucite video icon yaturira Facebook live na ndio ra share video no ni uhitetie muno share the video no ni gwenda kuhoya rutha tu ututikite twambe tuikirio hanini tu twambe tukunda ikombe kia mai ni tugucokereria tuthii na mbere na kwibanga Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa ĩihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Tarugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ukahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga gutuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gĩa kumacagũra mamarũgamĩrĩre twakĩrĩkirie horo wa gĩthurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte
Morito ma muingi no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkũrekeria na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. Tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite amwe na ithini wa tabara ya kwibanga. Ncokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uthie na mbere korwo gitwina muthenya wa Sunday tugithi na mbere ko tukirunga ici na ngwira tabara ya kwibanga ithondekeirwo andu agima nigetha tutuko tukeria maundu maya itanjire ĩmwe ya guteithirie nigetha uhinguke maitho. Na tutira kuonia maundu maya ati nigetha tukuonie kana twenda gukuhingura maitho na nitugaga atiriri kiko giaku no ngoro ni gikura ri nike kiurogeretie maundu mothe nigetha ri ndukana tuike ati we hena mundu ugaku blame no wega ngurikania ati we utari na mbeca ni kwenda utarenda tondu we no choose kwa ukorwo utari na mbeca ni ndirai kuhe mbeca urabatara wikorwo ndu muthu tu uinye *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure box 1 nginya box 6 no ndira kumithia box 3 nirikitie guthurwo ucoke wikire okay o ringi *462# utume ciringi 70 no utume igana rimwe no utume magana 2 no utume magana 3 any amount kuma ciringi 70 guthi na iguru ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire okay no arike wikira okay utuike muhotani na we niwe turetha nigetha tukunengere mbeca oro riu. Haya we mwega? Ni kwega muno. Turaria we mwana uriku awa? Imwana wa Kiharu Muranga. O haria Muranga kuria kwa mwecimu wa Ndindi Nyoro. Ni. Na gavana Kang'ata. Kunyorokia. Thank you riu ri. Ni ukuinyite *462#. Wacoka wathikinya yari akere watuma mbeca cigana? Utumite ciringi igana rĩa 5. Wacoka wautana mbeca cigana? Wathura box iriku? Box namba 4. Box namba 4. Wautana mbeca cigana? Ndĩrona ciringi 84,000 ona ndiretĩkia ma. 84,000. 84,000 imagine ona ndiretĩkia ndĩraigua ngenete taki. Congratulations. Ngai mwathani agoco ma. Thank you mwathani aroguteithia na akũrathime muno makiria. Ma. Asante sana, thank you noge na hwaini mwega Joyfrey. Ni mwana ko Kameme ture ma nigucoka guthaka piu riu. Thank you setagwo Joyfrey mwanekiri motani witu wa mbeca na already athura box number 4 koguo box number 3 and number 4 nirikitie guthurwo we hau na niguo nicokete the game huko nikwenda tugikie mbere urabatara kwandika *462# *462# coke thi nyara keri utume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 o ringi kuma box 1 nginya box 6 box number 3 number 4 nirikitie guthurwo tutigitie box 1 2 4 and 5 and 6 nigetha tuke muhotana gatagati ka box na box imwe na ciringi 300 ikaro kigeragia nigetha nawe ngena mweke wa guthi na bokoro kihotana mbeca farifari na mbeca cinengetwo nigetha ngunengere nigetha hwaini waku korwo wi mwega. Icon watu rakora on Facebook live no ndathi na bena ku insist share the video thina bena go share the video na wa share the video ukajira hanga gutambura wa share the video ukajira nigetha nguikie mbere mundu gwetwo John wa kandi ukore mena murangano ya Joy madu duonie mundu wa ukuhikia kotenda mundu wa ukuhikia ucio ni kiuria roria jari bebe kura mwana wanyiri akige mitambo ni muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite amwe na ithi ngithiria icio ni turakenio muno ni mataro macio. Thank you asante sana ena mundu tagwo Thikama
mama Motherboard Kayore twema mutambu ni muno, thank you so much. Mundu etwo mama Murio Musheri na mumo ni mwitikiri, thank you for encouraging me. Na reo the maratwandikira muno tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu ira munathi na mbere na gutuonia nigetha gutigira ati ni twathie na mbere gukorwo tugitwana na njira njega. Munjitikire imwe kwa imwe, njitikire kuguthuka muno Facebook nigetha mundu wa share ajire wa muidiri mitambu ni muno gacokia ngatho cia manya muno. Mundu etagwo Anita Nganga mitambu ni muno, mundu etagwo Alphonse Kirika ukaya mitambu muno, turathi na mboko tugithoma maundu maingi muno na tugacokia ngatho cia manya muno tondu ura twanite hamwe na ithi. Hetukira kuria gwa Kameme TV Kenya Facebook live nigetha tote ukorwo tukimenya arama natwirorera. Mundu etagwo Mirika wa Mbui mitambu ni muno, mundu etagwo Betty Shabik, thank you, na Mary Wanjiru tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithi. Na ndakwira wa share the video ukajira share the video na wa share the video ukajira na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa uria tuthia na mbere uko tukibanga. Tugacokera thini wa tafarira ni tugukorwo tugithi na mbere na kuga atiriri riu nito athuri mathia weather styles na mwatutariria 69 ni riko ndona andu makiuga haha 69 Lucy wa mundu tagwo Live Wangoi no wa share the video ndatambura mundu wothe wa share the video ngagutambura ha wa share ukajira. Mundu tagwo Becky Shiko ATM, thank you so much no wa share, thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho wa share ukajira ha na ningagutambura wa share ngagutambura. Mundu etagwo Ann Masharia, thank you niko ikita mitambo ini riu ri atumia ingi muno matwandikagira haha ri moigaga ehe muthuri wakwa neirwo ni mutumia fulani, neirwo ni mumaraya fulani. Ni horo wa mocio Rehab. Jugaga mundu ni gwitikira etikagira gutunywo no ni maiyagwo na maiyagwo angikorwo mundu uria macemania nake ni athiete ikinya ringi kuhuthira urogi. Wanyita nginya hau muthuri no aiywo angikorwo uria marakoma nake. You know, Biblia yugete atiriri, he who finds a wife na gikuyu mundu weyoneire na mutumia finds a good thing, nioneire kindu kia bata and finds favor, na nihekete gwitikirika from the Lord, kuma kuri Ngai. Mutumia waku ni kiheo kumia Ngai. Andu magirirwo mamenye ucio muikaranitie nake mutumia ni waku kumia Ngai na ni kiheo, no wa mutiga watiga kiheo wathie nja twetirwo ki wathie kwi njangiri wanyita na andu njira gukwiragwo mundu mumaraya ni irima iriku. Yes, Proverbs ni irima iriku na gukerwo mundu komaga na maraya arigithanagio na slice imwe ya mugate na gukerwo ni irima iriku na mundu komaga na mumaraya ni indo ciaku. Your wealth ni ki utonga waku niguo uthiraga. Kogo mundu rume wothe urakoma na mundu utari mutumia wake. Atumia mutiokeria athuri anyu othe mokire mutimahingure TV na mumekera Facebook cokera ringi hau. Mundu wothe urakoma na mumaraya ni utonga wake atigaga, na nikio wonaga mundu anyitana na mumaraya indo ciake cianjagia guthira, cikanjia guthira, ngari ni ringirwo ki mbeca cia gwaka ni ciakire, especially angikorwo muiritu ucio murakoma nake ni arahuthira magongona mangi. Koguo kwina atumia mahuthagira magongona. Yes. Tamariku mathakame magongona ma guthondekwo nigetha ukorwo no we urendwo. Ugakora mundurume aranyitanire na muiritu ni arendirie indo cia mutumia wa mbere, ndarathomithia kiundu tu, ugakora nginya ndarenda kuona ciana ciake, ndarenda gucirihira school fees. Tinomo tahorerai nigetha makie bururi unyitane haha thaici na cha mumurike kamera ciothe guku to ni hindi kwenda kunyitana. Joyce, we wanahuthira mahinya makwa ngoma? Ndanahuthira no thaka uyu wothe na uhuthiraga ni riri niguo uhote kuoya kiu kina muthuri, na mundu akihuthira maroho mauri uheagwo a spirit etagwo japosa. Japosa ni spirit ya witchcraft iria etunyaga mundu muthuri wa mundu iria gutumira gukuruta gwaku etagwo japosa. Na handu hena atumia eri no nginya spirit iyo ingirire. Koguo handu hena njangiri
na mutumia no nginya spirit oyo ikuruta nigetha njangiri ino ri na niguo njangiri ino ihote kaci huthiria atĩa amenya niguo twetirwo nigetha njangiri ino ihote kuruta mundu uyu mucii ri igwika atia we Rahabu anahuthira mahinya macio yes na huthira na umuthi ni njukire na kiheo ngwiraga ni ndikikuaga kuria guothe ngwenda Chamoka new show us here eyo niki eyo ni condom itagwa tena ikoyo itagwa condom Chamo tuonyeshe hii tafadhali please ungi ina maguta ino ni condom niguo tigagikwa ati ni ndwara yahuthirwo ri ni go stretchaga ikagucoka this is a used condom ni condom huthire riu nguhuthira mai maya riu haha nguhuthira mai maya guonie kindu tuge uyu ni hinya wa mundurume ucio ni taguo i ucio ni itatu nini kamera yakwa ni iriku nino uyu ni hinya wa mundurume na ni tuge nyuma na mundurume to muheritwa mundurume to muhe uriku we Chamu gacifi ngera gacifi tondu wina mutumia ri reke ngutere no baby mwarikie kuna nake kimwiri reke ngutere no we thie mucii niguo agakindigira hinya ya wake muganga wakwa aranjirite atia murogi wakwa arakwirite utware hinya uyu andu magirwo kumenya kwi magongona meri thi yothe igongona ria Ngai na ria uceitani koguo nie thiete gucaria hinya ku wa ceitani akanjira ariria mbegu iyo ngagikara oriri-ini wega ngariria mbegu ngamwira kumio muthi ati to wamwita atia gacifi kumio muthi urindehagira mbia kumio muthi angikorwo ni ahurire na numa ri ngamwira kumio muthi ndugateithika wira wa moko maku niki ni wathira ndeka atia andigira ki agutigira mbegu twiragwo hinya wa mundurume wiku wi mbegu-ini ciake ngacoka ngamihinga njerirwo ndimitware ku kwa muganga ndanyitaga akwiraga atiriri igirira kigongona-ini utiri handu we kunyita akakuria urenda ki mundurume ageka atia akohwo kuri andu ni njokire na ka box geko kuri athuri yao ri giki ni ya kibiriti ni box ya kibiriti ithikagwo igathikwo ni kiregire kuingira ingiria kahora igathikwo Ngai wanyita giki ni kikoroca tu kia kibiriti igathikwo igekirwo hau mbegu yake ni ironekana thiini wa kibiriti ikahingwo ngoya ngauga otoguo ni twahinga ki muturire waku Kai rimwe ni thikagwo ukerwo thie wenje karima uthike kana thie wikie kioro-ini kia irima kana thie wenje uthike handu hariku muturire wa muthuri waku ugathikwo through the seed kwiragwo life ya mundurume mbegu-ini athuri aria muratwirorera na anake hinya waku kana mbegu yaku ri uraita ko hinya na wina mutumia Bible yugite kindu kiega favor yaku yagerirwo kuma na mutumia uyu no wathie nja gucaria mumaraya wakorana na Rahab eritwo ni muganga ndagwetia mbegu ya mundu ucio ni ndonio uria ngumwariria na ni ndamuthika riria kioro kiu gikamomoka niguo maundu maku makatherema kana mundu akienja handu yenjanirio yume muturire waku wanjie gucaini kana mutumia waku akorwo ni mundu wa mahoya ahoe tondu Bible yugite mutumia waku no agukave
atumia mutihoere athuri anyu tigai go compete na athuri anyu mutiturie maru ukimetaga njangiri hata nikifanya nini tenda maru uhoere muthuri waku no hoere nyumba yaku na ciana ciaku tukoretwo turi andu akwaria ng'ania ni arandunyire wina power ya guthie maru guturia maru uhoere nyumba yaku around me hena erere nituraga nginya hena muthuri na ni gwenda mundu to make understand here muthuri ako ni successful ni makorwo magitwarithia na mutumia wake na makage indo no mage indo ri agate mutumia wake no ate mutumia wake agathia gakira nginya kacungwa na akarigano ni mutumia uyu wa mbere niguo guthiaga wekaga atiriri ngai ni mutire kenywe mai maya muthuri angiona success taro ngogi mundu angikorwo ena thina thaici agonge deal umwitire deal ntuge one deal ya milioni 10 muthuri ni akenaga na gukena kumwe kwa muthuri ni kwenda gwikana kwa akauga milioni 10 kenda ciathie bengi milioni ino imwe ri reke ndikenie ngugi ni tuthie Mombatha ni tucaria andu aya ugecokeria ngatho mukinyuaga mukiria nyama ugacoka no kuria wathie ri no wakoma nake ni mumaraya ucio athondeketwo no ni wa kigongona kiriko life is spiritual dio doge igeuga no diugire ogwo na githungu ni kuga muturire niki muturire ni wa kiroho ni wa kiroho ambonyitirire hau Joyce wambiririe wakinyiririe ukiambia kuga ni ukwambia kuhuthira mahinya makwa wekorire te thiini wa kiundu-ini kiu ndekorire riri airitu aria twathiaga nao kuu ri ngiona ni marathondeka mbia nyingi kungira tiga ici warihwo ukona mundu ona kiumo tukuri ena mbia nyingi riu uri no wa muroroko na atiriri ona ti muthaka ndagukinyeire riu igikinya handu ngiuria mwiritu mwa atiriri niki giki wikaga extra kire itekaga nona tondu riwe ri wa murorari wakiona we ti mutheuku tawe riu uri yakinya hau uri riu niho nderirwo atiriri mundu ni ethaga hinya wa gutuma ukorwo wi muthaka ukorwo kindu gia kwendekana na riu hau niho ndakinyeire ngimuria mundu ethaga hinya kwa kinjira atire mundu athia kwi mababu nio metagwo waganga nona riu ri ngimuria ndukihe akinjira atiriri ndigukuhe tondu kigongona ri giticiagwo tondu riri ngugi ngukoma nawe umuthi rucio ukome na Rahab no turathi kigongona-ini kimwe nona koguo ni ku backfire kana tukurage tondu ndio uri ariti iguru waku nawe ndu uri ajariti ugu natiriri aikoro inywe we na Rahab murathi kwa mutigithiri wa mundu tutigithiri thiini wa mundu mwe tondu ringi target yanyu ni imwe nona riu ri akinjira riu kuma hau ti gugika research ngigetha mundu na nie ngikiona mundu Nairobi na muganga guko Nairobi na ya tuona mandikite muganga kutoka Kitui uhure na mbeyo mganga wa madendagia muganga andu aya muona mandikite muganga kutoka Kitui ni fake ni andu fake ni mundu naethambia hena kiugo waiga can you take this ati muganga wa ma ndendagia niki ugu ni kuga tondu nio wira wake nona na we arwakaga na referrals na awakaga na kutumirwa andu na nio ino nginya kumutumira mundu toni uteithikite ni takio ni toguo no menya waganga ri andu moragia atiriri Joyce na niki waganga matare bia tondu waganga hau ri mganga hau ri wira wake ti bia wira wake ni ku win souls da athondeka umuthi athondeka uguo niguo utonga wake ni ucio no utonga wake ti bia koguo aya mona mekirite maratathi guku amuhurira thimu akwira mutumire 2,000 ri ucio ti muganga real ndendagia na muganga real ni akoragwo ebangite gwake ino ekoragwo i office ndungitukan aingi matitukanagia indo cia tariu guku ni mucii na ndiraroganira haha ni wira utori ungi ni wira riu ri ugeka research na ngikiona ha Nairobi na ngigithie ndathie ri ngigikirutiro magongona to ni kigongona asa atengera muno around me ona kabacu ino ethie meri 5 mithiri tuko tutinde tuingitwaragia wa mugango uyu wa murutire ku ndaheirwo ni mundu wathiite ni tari urahamba njire atiriri he murata wakwa njui wathiaga kundu
no ye ni atigire riu ndimwire ahe namba no na tirahabwo ahe ni mundu ungi ni a third party riu ho ngiheo namba na ngimuhurira na akinjirira hari akoragwo na ngimuria conditions akinjira wa mbere ndugoke we kahinda gaku ka mweri ndugoke we na ndwara icimwikiraga ta ici we nacio uthiawe ugikirwo igongona riothe uthiawe plain we natural in short ngigithie riu wathie riu tiguo ugukirutirwo kigongona kia mbere makwiraga ni gugu cleanse gukuruta maroho moru ugu cleanse atia tuhe horo ugu cleanse oigagirwo kajiko oigirwo kajiko rigagekirwo ndawa icio ciao arafu ukerwo uinamirire hau kuchuchuma uria mundu ikaraga agithikioro uchuchumire kajiko kau ndogo yo ikuingire mwiri we muhumbike uguo muhumbike na ndogo gikorora ona wakorora ri na no guthondekwo rathondekwo ri ugwika atia gukwira ni kiria kirauma akwiraga ni maroho moru marauma ni tare deliverance yake ndogo ndiguthie kiega-ini akiri kuo kirathie akiri kuo yagirirwo guthie hindi yo wina nguo asa we noi eni mugango ndegwiciria kirume gathi guku akionete nyingi Aminyo se no irake no ta ndagitari wa atumia ta gynecologist akionete nyiki agitura konaga koguo ndari na thina no agikonda na kwenda wakire nso ndogo uguo gacoka gicokia nguo ukero riu githie wira riu we wakingira wira either ukiuma gwake he andu watengera wiga atiri riu wakire nso gugucoka guthia atia ukuheo no heo dawa maita he dawa mithemba mingi he ingi angikuhe ya gwikira maguta-ini o ukihaka ukiuma ukihaka dawa ya kwihaka no akuhe ingi ya gwikira irio-ini hena mundu rakwira kana no muhe na mbeyo ni ukuheo heno ngi na keri akwira agakuhe ukinyua na mundu ri ukamwikirira dawa iyo riu guturanywa nawe mai haha no na riu ringi murakenywa njohi koguo ndekuona njohi akiri njiru nona koguo mundu ria muranywa nake ndegwika atia ndekuona he to perfume tungi na njiraga andu makoro very careful he ka perfume ungigwa mundu uranunga umenye ino ni ya mganga ti perfume ya ma na siko guku ona ugithiururuka ni uigua mundu akinunga perfume icio no heo ga perfume kau ugithie gucemania na mundu ri ukerwo wihake kiuria ni atiriri kiuria kiu kingi ni atiriri wanengero sometimes kwina andu maigaga atiriri I want atihe gutiri urogi ati we ndugetikia gutiri mundu ngikuroga there is no such believe in the blood of Jesus. Yes, I believe in the blood of Jesus, but I should not be ignorant. Kiuria kiu kigira ni mugutucokeria ha nigetha mwirori amenye ri waheo ri ni ikuruta wira toro atiriri ni Rahab kwi magongona meri kwi kia Ngai na kia ngoma na kigongona ri taru riria thire kwa mganga ndinathimo komatheri thire hekiria ndutire na kiu ndutire ri nikio gigutwika gia kunjaririria kigongona-ini kiu tondu kigongona kiu ri ni ndanjia gukihe irio koguo na riria ndathie barari nikirionaga mwana wake ri no nginya one mbia niguo arehe ki hau no ucio uga blood of Jesus ri aruta 50 kanitha-ini niki gigutuma muthuri wake ndagathi nigetha nguithie bishofu Ngai bishofu ne mothiu ni ekogwa nderirwo ndware ng'ombe itari ya haisha iyo riu ni kuga atia ng'ombe itari ya haisha haifa etagwo atia ukumenya kidire ya haisha Apostle Joyce ndiraigua ndeto ici itari ya haisha na ngimwera riu ri nie ndire na mbia apohorere relax utina ihenya nguri atiriri we nawe ri wamenyire atia kuhuthira mahinya at least how did you wamenyire atia ni kuri kuhuthira mahinya tondu mwathie na clients ri no otogwo Joyce arauga ukona nginya he muiritu wina nginya ngari na mwarihwo mbeca same he muiritu uraikara wega gugukira ukoria otogwo Joyce auga andu aria mahuthagira ndawa Joyce angindwara kwa murogi wake na nie no thire wira Mombatha kana Naivasha tutingeikara handu hamwe
tondu ndahota gukorana na clients amwe ake na kiria eritwo uge iguru rwaku ta korwo no kio njiritwo kugo no tuthukanie mawira ona tumurage ni hinya ona tukurage kana ithuĩ enyewe tukue kwoguo ria mbere kugũithia mutungatĩri ndahuthirire Bible niguaga Bible yakwa ndahuthirire Bible we ni wendete kuguthira mutungatĩri ni kuhoya hoyaga muno kuhoya atia we ni kuhoya kuhoya as in mahoya ari mundu urugamite kiugo-ini ari muthuri wa kuhoya no ni arananga wira ni aramuthukiria wira ni aratuthukiria wira koguo ndahuthirire ki abonyitiriro hau we hau na nĩraigua nĩ cokete thĩ kĩmuhuko na nĩkwenda tũgũikie mbere okwĩrora kwĩbanga na tũcoke tũkũhe mbeca twĩna mbeca tũrakũnengera haha wathi na mbere na kwĩrora kwĩbanga ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha tũkũhe mbeca ciringi 300 hinya *462# *462# ũthi ikinya rĩakĩrĩ tũmekumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 soke dure kuma box 1 kinya box 6 o rĩngĩ *462# utume ciringi 70 nginya ciringi 1000 soke dure kuma box 1 kinya box 6 box number 4 na number 3 number 4 nĩ ithuritwo tutigitie box 1 number 1 and 2 and 5 and 6 nigetha ukorwo ukihotana mbeca na gatagati ka icio ciothe kwina mbeca ukorwo ukihotanira especially guku ciringi 300 thie na mbere na kugeria munyaka na ngwira ni atia ndiraingirira urathie na mbere kuhuthira mutaratara ucio ringi once again hinya *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 ciringi 1000 ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 na wali kiugo wikire okay riu ri mutungatiri no igani ne bishop kana mutungatiri ne bishop ngithie kanitha yake ngikora mutungatiri ri he uria magemagia kigongona haria mbere aratinda akira andu ni marehe ndaki agurire carpet mugeka wa hari kugemia kanitha ngira Ngai nie ngukigura augite arite andu mieri 3 na gutire mundu uragura ngikira Ngai otorio uturaga muoyo uhe wate no rera Ngai uguo uhe wateja ngikiendia sande ngitwara kiriendaga mugeka ndatwara mugeka mutungatiri niwe wari wa keri kundathimiria wira wakwa anjirire stretch your hands etagwo atia uguo tamburukia imoko ne turathime ngeitererio nginya maguta ne turathime muiritu uyu wira wa moko maku ni marathime ndakurathimithia na ritwa ria Ngai the Ngai mwana na Ngai roho mutheru bas ongerera kigongona kiria na kio hinya ongerera kigongona kiria nie ndi nakio hinya ngithie ndathie muganga akenjira riu ri urenda kumuguithia rehe gura Bible no rehe etagwo atia ng'ombe itari ndegwa irahaica itari ndangimwe nie ndi Nairobi ugatire ni gategwa virgin kategwa virgin nie ndi Nairobi akenjira rehe ngiri cigana 50 niguo yumaga ni ndoye bei ngimurehera ndatwara na Bible anjirire igirira haria ngwiraga andu acio matikorago no koroku wa mbia titatungatirira tuona guku anjirire igirira hau ngeigirira akenjira nengera Bible meigirire hau iguru wa mbeca ngeigirira Bible agika magongona make riria atinirie ndegwa yo ngeitire ngihurwo na thakame oire flying whisk ino igataga gitagwo gicuthe niguo itagwo kimucuthe botija gerera aikirie thakame kiwaweta gicuthe akeningana thakame ugakimutingo ni getha ndugatuike akeningana thakame akenjira thie gitwarira pastor Bible uga bishop ugwika atia bishop sade ndari kanitha-ini na Bible yakwa akikihunjia thigindire ni arona my daughter haria uri urakigurire mugeka ngimutwarira arikia na no riri na no uria atungatiri matuka excited magia kwena mundu ra support kigongona yake ngimutwarira Bible muthuri ucio anjirire ona mutumia wakwa ndari agurira kiheo Kai women do not give their husbands
ndari agurira kiheo na kiheo kiu nikio ndamugwithirie nakio tondu thiini ni ndandikite to Bishop so and so na namba from your daughter na namba ya thimu ndagikihurire Reo soka kuhurire eni aikarire wiki ta igiri ugu akihura thimu egukwira atia ndikwirega kanitha no ngugurire karaji ngikimwira yona ndi muhotu ngigithie ngiria raji na ngiruma indo ni eguthendura mbembe no nuona guilt ni ramuria guilt ni ramuria fast forward no do ehe tire na restriction ya time we have all the time thie kahora kindu ndonaga twacemania na bishop ucio bishop ri ni ariraga muno na horera Rahab na pethe it is good to kumenya ugudira mwita Rahab ni pastor Rahab yes Ngai ni amucenjetie na akamurutira wira munene muno njuri atiriri bishop ri give us a description nioka mwatongana nake ni mwarimu kawaini twari mukawa-ini na kwina rumu na kuthutha tiga gutengera we have all the time ngikimuona riu okari ni mukuria ni tugikiria nguku njega muno yarugitwo na mawaru maria ma deep fry ndiuria no kiko masote macio matari mature maria twature twina sote riu tugikiria wega no menye nginya kurianira no kigongona nie ndirakena tondu kiria ndirenda kihari akinjira riu ni muno ngimwira no tuingire na ha thutha ngwike massage ndiagaga maguta bagi-ini ngigithie ngigika mutungatiri massage ni ngukimwika massage na nguo ile to muhaka shikiume bishop ni warunda bishop ni akiruta kora kigirirwo hau Ngai wa iguru mut Ngai ngimwira withambe bishop ngwike massage akinjira na mutumia wakwa tari ajika uguo refire die atumia mutimoye muthuri guo athuri anyu no horo cio githira wathira kindu ndamenyire ni kiamuriaga ni guilt etagwa tena ikuyu njuri atiriri ona kire kindu urenda gukoma na bishop nigetha ki tondu ena hinya ni arahoya muno na ni aratuthukiria wira nigetha unine kigongona kiria githini wake yes na mutikarigana bishop uyu uri wa abohorere ni ukoma nawe ni akwanjera ngwaci na kirutaria mundu mwega mundu wa Ngai ni kiarute wira yes akiri mundu rume oto bishop no tori ongetwo engineer ngugi no tori ongetwo doctor ngugi no mundu rume otori ngina ni okagia otori arume ari angi mokagia mona indo njega na mahutio handu haria merireirie kuhutio riu ri mwana we ni ukirunda ni ugucoka wiki atia ingikena ndaki accomplish horera menya riu ri nyumite nginyite handu riu nginya ni ndirathie kwa rogi nigetha ngie hinya abohorere chamu besi turaheana ribe chamu nawe ni kuirwo ni maundu maya ndenda kuheana mbeca kwi mwiroreri witu ndenda kuhe mwiroreri witu raciorera mbeca ikorwo wi hau uguo nirerera tabarira itu ya muthenya umuthi ni ngurie maundu maria ngukwirira ni ngukuhingiria ati urabatara kuhinya *462# ucoke utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 o rigi *462# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 warike uthura kuma box 1 nginya box 6 ucoke bikire okay already box 1 box 3 and 4 ni thuritwo riu ndenda gwetha muhotani witu wa mbeca wa gatatu tumunengere mbeca na twinake haha nigetha akorwo agitwariria we mwega kwega biu oku ate Jacinta ndire na uru we mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya ndi mwena wa Nyahururu mwena wa Nyahururu ni kuingirita gwa *462# ikinya ria keri utumire mbeca cigana ndumire ciringi 100 wacoka wathura box iriku hello wathura box iriku ndathura number 3 wahotana mbeca cigana ngiri 170 170 yeah congratulations
Thank you. Haya, thank you sana mwathani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi ngiri 170. Thank you, congratulations, thank you so much. Once again wetikira guthina mbere star 462 hash star 462 hash wetikira gwikara ugithura na boxes ciothe ciina mbeca uringira ira tuteguthurite ni 3 na 3 ni yacokera uringi na yahota kuria mbeca oro ringi star 462 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ire tageretio box 1 digeretio box 2 digeretio box 4 box 5 and 6 digeretio na gatagati ka box kwina mbeca kwina box ciina mbeca itikira we kuthira mutata ucio nigetha kunengere mbeca twatigie ndekoro nini tu nigetha tuko tukirikiriria na we do not have tutige horo bata wa gutengera we can have part 2 of it tutige na ihenya ria gutengera no ni kwenda kuyuria riu bishop ri wa muguithie ndwa ikenire muno ningikena tondu tugire magongona ni meri he kigongona kia Ngai kiria tuthiaga kanitha-ini na kiu ngucia kigongona cikoragwo cie kuina mahoya ku worship giving etagwo atia kuheana iyo niyo itumaga kigongona kiu gikwariririe gutwikaga Elkana ni atwaraga kigongona ni aheanaga igongona on behalf ya Muthana uria nginya utari uria wari thata na eventually kigongona kiu ni kiariirie Hana na Ngai akimurathima na mwana kuo kigongona ni gikwaragiria nie ndetirio ng'ombe ngitwara ndegwa ngimitwara na kigongona kiu ni kianjaragiriria na to kiu ni ndacokire riu ngiona haha riu ni turanjia muthako hau ni ho ndathire Tanzania. Okay, horera Joyce we ni wendete kuguithia mutungatiri no riu ri ithuĩ tweragwo ũgũithie mũndũ ũrĩa ara tariu angĩkorwo ndĩra operatera Nairobi ri yes ũrĩa ũrahoera area ĩyo ndĩra operatera ri ucio ni akoragwo akikuhura so mahoya make ni niwe muthigari wa kundu kou ni arahura hinyo yo we naguo hinyo yo ndinaguo ni uraga kuruta wira no ithuĩ ũrĩa twekaga ri ithuĩ twekaga maũndũ marĩa Christians mekaga no Christians mekaga matari serious fasting ithuĩ ni twafastagi thikũ mũgwanja nĩguo ngũgũithie apostle ni raigua horo ndathie Tanzania hau niho ndamenyire fasting ni ndamenyire gutaithi ndi bara haya Bible na maya Bible no ngugiri ina thomagwo kanitha-ini ri no yo tumiragwo kwa mganga Psalms no andu matura mathoma kanitha-ini ri no yo tumiragwo kwa mganga Psalms no ikurage na no ikuhe moyo guthoma thaburi haya kwa mganga ri ni uguthi witio kiria ugwitio meta no magwitie nguku no agwitie ng'ombe no agwitie mburi no kanitha na no agwitie mwana na no agwitie riri ukoragwo periods yaku akoragwo akioya thakame iyo no mganga murogi tugire life ni spiritual no ngukugoithia ni riri tondu wa mbere wewe mu Kristiano ri ndwihingaga ona mwero mwihinge mutihingaga mwero mukire muhoe thita ri mutiukiraga mwero muheane ri ni pastor maheanaga seji ni pastor maheanaga seji nona niki gigutuma ndukagwithia kanitha weri no wacenirwo kuithia mutungatiri wa region iria wari yes no amugwithirie yes na yari very easy wekire atia tatwire yari very easy ndambire kero ndingitanire andu a Ngai wihinge thikũ mũgwanja ngihinga thikũ mũgwanja ngicoka ngirwo ndware nguku ngitwara nguku iyo king'eyo thakame gaitwo thi thikũ ici mũgwanja urehinga ni ati ureka ni kuhoya urahoya ithe witũ uri iguru ukero uhoye he muthenya uhoye maita 21 he muthenya umwe no gucihoya thikũ icio mũgwanja ugacoka ukero woye verse no tutwe Psalms 35 ugathoma Psalms 35 maita 21 gwi thikũ icio mũgwanja thikũ ya mũgwanja ugathie ukaruta igongona na waruta kigongona kia nguku moita thakame na no mwakorwo witheretie na thikũ ici ri ndukoretwo ugikoma na mundu na nduranyua kwanza andu acio mathuire njohi muno nduranyua koguo ni witheretie nona warikia hau ri ngagioka kanitha
nini ndagioka kanitha muhunjia gakihunjia haria mbere afu ahunjia ni mari kihuthira kia riri ona mundu mugeni kanitha ri ucio ni ekuhoera nduramenya uguo ucio ni ekuhoera na nje kumu professaira muhunjia gikinjita haria we ni uguthie kanitha yo wendaga wega ngiri protected ngikite maundu maria ndirerirwo njike kigongona giakwa ndakimenya ni kinjaririirie ugikira nguo wega na ngithi kanitha ngikara thi muhunjia kianjia kuhunjia akahunjia hingo njikarite hau thi no ndirage chance ndina chance yakwa chance ni tariri gucheck ndura chant heno ndurauga ni uramwariria ni uramwita nginya maritwa make nginya wakora ni akurorire arahunjia riu nake akihunjia ri hinya wake ri ni uramunina hinya ekigongona-ini akanjia gukurora agakorwo attracted to you nona nowe ni uramenya uri ureka arafu ri nginya no menya nginya maitho ma mundu thondeketwo mako mahana taru no ngurore o ngunine hinya maitho akoo ni thondeketwo maitho uguo riu ri twarekia ri akinjita kihoera na kioya namba ngiri muthaka haya ugaikara wiki imwe agakuria atiriri uko aje ukamwira niko sawa kaje kale tunaweza patana mugakionana muonana nake ri ino gwathire ate ino ya kwa niguo ndakwira atiri muonana nake ri agakuria ukuria ki ukamwira nguria nguku tondu nguku iko ikigongona nituguo ukamwira nguria nguku mugakireherwo nguku metha-ini ukamba ukamake nweka covenant nake ya irio tondu ni mwarianira nona mukarianira mukanyuanira hingo iyo ri obvious ndokaga kwirite ni akwenda egukana tumaundu twa ngai ki no uria murathi na mbere ri noguo gukwira ki ni akwenda na ni to ni jure ndireka ri ona ni ngumwira tutikioe rumu tukoya rumu we na niwo kumusuggestira gathie ngamba ngamubind na bind-ini yake ya keri ngakoma nake koguo ndamwikira covenant igiri ya irio na ya gukoma nake kigongona kiria ndina kio ri gigakorwo ni kiakorwo activated na ni undu wa maguta make ri gika-activatwo biu ukagia na hinya no nake athi haria mbere kanitha-ini ri hinya wake ugathira mutungatiri ucio kwanjia gukomaga na andu akuingirwo ni roho wa waganu ri wonekanaga kanitha ukaiguangania ni ara ungikona waganu kanitha-ini wanjitie kigongona-ini riu ukaigua mutungatiri ni anjia tuma undu ni aranyitona uguo niguo guthiaga nawe ukawin wawin guku ri tono wa mugoithia ukongererwo mamraka ringi ukaheo hinya ukongererwo ukaheo hinya na riu mugorogio waku ni akwiraga riu uma haha riu wina hinya muingi na nikio njugaga to mutungatiri eni ungigwika deliverance tondu angikorwo uthiite kuu nginya ukaruta thakame he mutungatiri utangihota gukuruta gugukura kuu ri ona angitinda hau atiri makasha ona angitinda hau ndangihota tondu that means spiritually we higher kukira mutungatiri uyu ni magongona mari orutite tariu ni njiraga andu irabu nyingi ri ni icokete guthinja ugathie twathie kuona mubira mugathie mukona mubira mukaheo nyama nyama yo ri yauma ku ndo ikure ni igongona riri kuri gwikagwo nigetha inyuothe muheo nyama ni waruma uriumaga gwaku ugekora kuu kirabu kiu Julia atiriri nginya ni agire ciuria ndiuria atiriri kiuri ni atiriri 10 he undu mutungatiri ucio angika nigetha arege kugwa yes angika atia arugame let me tell you andu aria othe ahonoku tondu ndi umwe wao ri mumenye ati Ngai ni ari hinya. God is powerful. God is very powerful. At the mention of Jesus, every knee ginyorogi shall bow and confess that Jesus is Lord. Jesus is real. Ni ando moyaga salvation kimalamala. Ukagutwika mu Christiano serious. Ukaigua ate mundu ndahoyaga no kungorota hau ukiriyaga. You need to pray. Na I think agikorwo nuri wa korwo nie ndakorirwo na meri ni Ngai. Nondu wa mutumia kuhoera. Mwaka omwe 11 ahoyagira. Nioe muiritu wake ni mumaraya no Ngai ni akumuhonokia. Mami never gave up on me.
Njĩraga aciari mahoere ciana ciao tondũ ona niĩ ndarĩ mwana wa mũndũ na mamenye atĩ kwa Ngai gũtirĩ dustbin ya mahoya. Kwĩna ũndũ ũngĩ ngũgĩ bũrũri ũcio wa Dark World wa Ngoma-rĩ mekaga magongona ma thaa 9. Rĩu niĩ njĩraga Christians atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kũhotana mbara ĩno-rĩ, ũkĩra thaa 6 hoya. Tarĩu mũtumia waku nĩ okĩre nĩ akũhoere thaa 6, ndenda gũkũhe ka example ni akira thaa 6 ni akuhoera na ni akuhoera ategwithenganania ategũkũhoera maũru ni akuhoera we muthuri wake. Ni nani ndokira thaa 9 ndanjia gwika mahoya makwa. Mahoya maria mutumia waku ahoire ri megũkorwo me blockage. Anyita makwa matigo penetrate. No Christians ni tukoragwo so lazy ati wero ukire thaa 6 uhoere mucio waku kuga muthuri ucio aturaga na gukonja nyua njora aigatire ni mumara ona ungi muhoera ni mumaraya taru mundu ucio ati ni ndiranogire kuhoera muthuri wakwa no ndui kana ni kigongona ekirwo nikio na kuja ndukire umuhoere kana oke muri munyite guoko muhoere to ni wako no kona ringi mundu uturaga nyua njohi ni kindu ikireirio no we ndui you see ando magie ko marriage works ngugi na marriage wakaga ni kurehe Ngai kiu ni kigongona na Bible yugite the marriage bed shall not be dishonored. Uguo ni kuga atena gikuyu gitanda gia kihiko ni giikare gigitheru mutumia ena haki ya kwira Ngai muthuri kiugo giaku kiugite uriri uyu wigwa wi mutheru niki tondu ona muki have sex mugikana kiu ni kigongona kwi Ngai na timo maraya ucio ni mutumia tugire mutumia ni kindu kiega favor yaku yumaga kwi mutumia uyu no muhaka umutreasure tondu ona wathie kuja nikio koranaga na magongona mangi he mundu Bible yugite wetagwo Ayubu indo ciake cia aluzire everything in one day. Ogethoma story ya Ayubu ate ng'ombe cigekua ciana ciake ciothe cigekua no atigirwo na Ngai. Ngoma ahoire rutha ruirigo rukieherio ndukareke Ngoma ahoe rutha ruirigo rweherio ukira uhoe wire Ngai iriga ciana ciakwa iriga wira wa moko makwa iriga muthuri wakwa tondu muthuri muirigire ni tumenyaga muthuri uhoyagirwo ni mutumia wake ni tumenyaga ona athiaga hau gakagwa ni tumenyaga akwira ndio nikio muthi guthire na mbere ti ati he mutumia urahoya atega atia mwari akajia kuharwo ndayakwa kweharirwo ndayakwa ina gathina ngani njohio yuma flat ti flat ni mutumia urahoya kana akare ukwaro riba akure niki ureka guku I love my wife akauma Ngai atumia mutiukire muhoe nyu andu aya niki mureka atumia ni kurega mare reke ngwire reke muthuri ethe mbia reke anyue we hoya atumia ni gukinya makinyire tondu no atwarirwo nyumba ri ugiciria muthuri ucio waku no kigirwo biashara no kiracirio ukira ni wakinyire nona indo ciothe cigagwo anything you get by prayer you must sustain it by prayer. Kenya behoe he mundu we haha mbeca we hau no ni soketa de kimuko ni kwenda tugikie mbere hwaini wa muthi urabatara gwikora undu muthu tu uhinye *462# usoke tume ciringi 70 nginya ciringi 1000 usoke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire okay *462# usoke thura kuma box 1 nginya box 6 na wathura kuma box 1 nginya box 6 usoke wikire okay nigetha tukunengere mbeca thwa kahinda gatari kunene ndatigire kasigano riu ri kwina we wanathie ni kuite ni wathie Tanzania Tanzania gwika atia kunenehia mahinya so uthio ke graduate ga yes uthio ke graduate ga uyu ndangihotana nawe riu no muhaka ucarie rifaro ya ungi kwa andu hakinya mugaga kigenda kuhotana nawe yes ona kama ni wakwa ndakinyire handu ngimucinda hinya ati ona ngithondeka ri uri arenda kunjira ni ndiramenya Wanyita
koguo gutire kindu angihe kirute wira thiini wakwa. Aikwira atia? Agakwira riu ri etha mundu wi iguru wakwa na mugatigana nake uguo. We nawe wekire atia ndagitari? Ndathie Tanzania ri no menyo nayo no rifaro. Ndathire handu hetagwo challenge ngicemania na babu akinjira riu we ukwenda kigongona gia thakame. Ngimuria gia thakame riu ni kuga ati akiuga no muhaka urehe mwana. Hindi oni ndagite ciana igiri ngimura ni ndingikuhe ciana ciakwa na mami ni ahoyaga muno ona ni mami waikaraga na ciana icio. Ngimura akinjira ukiri na wumbe tagwo ati na ikuyu nyungu ukiri na nyungu ya ciana. Ngimura akinjira we wira waku ni kugia nda yakinya ukahurira thimu wagia nda ngwire ukumiga mieri 100 ucoke urehe haha kigongona-ini. Later on niguo ndonire he mundu waheanire mwana wake Bible-ini, King of Moab. Ngiona kigongona kiria ndaigagirira haria nikiarutaga wira. Utarathi muno ri riu ri nda ukumikua kahinda ka mieri 100. No menya ni patience, that means gutire gwikwo na condom. Ni nyama kwa nyama. Riu wagikara ukerwo rimwe mieri 3, rimwe mieri 6, rimwe mieri 4. Na ni mari thibitari ciao ukerwo thi urute ihu riu ukamutwarira kana gatari gakinyaniru ndakahutagia akwiraga igirira kigongona era kigongona ni kiurenda. Magongona ni real na ni marutaga wira. No gutire kigongona gikirite kia Jesu. Nie niguo gwira andu. No ona ningi maratwitia namba ni Jesu. Tondu wariri kou ni tuumire. We are a new creation in Christ. Na Ngai ni aturutire ndoro-ini agituhumbira. Ngugi ethikiriria aria maratwirorera umuthiri magirirwo kumenya ti ngoma turatugiria ni kuonania magegania ma Ngai ati Ngai no akurute haria akuige haha. Njiguaga makinjita Pastor Rehab ngamaka ngarigwo no nie njitagwo mutungatiri niki ndarora kuria ndaumire na haria Ngai anjigite ngumonogo ciciro mucokerera. Wagarukire we? Nie ndingiri haha ngikondi agarurukire tondu nie ngiumira ri story yakwa ri my shame nyendaga ikoro a way out of someone. Yes. Uthome nani uthondeke mucii waku. Yes. Uthome nani umenye ni kuri Ngai na ni Ngai ugaruraga. Na ni njuga experience iyo ndagereire niguo muthenya wo muthe ngaikara hanjiri andu atiri ndukagerere wihoke mwathani na wike maundu maria twagereirwo gwika. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Maundu very simple. Ni ndekire ni bethe njikite nginya theology ya graduate last year riu njetereire guitiririo maguta. No ni ndireciria ni mwaka uyu. Okay. You know as we conclude nwega murori wakwa tondu hena mundu nguhe mbeca oro tukirikiriria. This is the last announcement ya ati ni tukunegera mbeca tukirikiriria. Mundu ku *462# ucoke utume ciringi 70 ngina ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wiki githu ni tumakire guku anothe mahori acha murume na ku ugu ndika uige mabagi ya kuharo ndika ri kuharo wa haro. Jesu mwaga Ngai chabu riu ate mundu abagi yo kuharo riu juri atiriri tondu we tutina time with this ya go into details magogona mau mothe na kina kiuguo. Mundu we na mahoya ni mundu strong. Mahoya ni kiirigo. Mundu uhoyaga ona angikwa kuga our father no riega ni arahoya. Andu ni twikire lazy. Nie nderagwo fast for 3 days. Kwanza ni ndirikanaga Tanzania babu anjirire Akristo mehingaga kaingi thiku cigana 3. Jesu
athikirwo thikũ cigana ithatũ nawe nĩ tũgũthika thikũ ithatũ we wanathikwo yes wauma hau umaga na hinya from hell ubakĩtwo na nĩkĩo ngoragwo aggressive guoka kwa indo cia Ngai tondũ nĩ njũĩ ndaheire ngoma 100% Ngugi na kĩndũ ndaumire kũu nĩ iheo igĩrĩ no Ngai rĩrĩa acenjeirie mũtũrĩre wakwa ndaugire o ũguo ndacavaga ngoma reke save Ngai o ũguo na kĩo kĩu tigai gũthaka na Ngai thakame ya Jesu nĩ thambagia mũndũ Ngai nĩ agarũraga mũndũ no ũkorwo wĩ hau ũkinyĩte mũico Ngai endaga kũ deal nacio ona Rahabu Bible-inĩ arĩ mũmaraya na niwe wamenyire kũrĩa atĩ mũthamaki nĩoĩ Rahabu erire jeshi yake thiĩ kwa mũmaraya Rahabu na twathoma Matthew Rahab was the grandmother of Jesus ati ona mũmaraya Jesu akuire nigetha mũmaraya tanie honoke mũmaraya ta Joy akoherwo mehia jagiri nigetha jagiri ici cihonoke na ciĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ na ciumbũre Ngai o toguo Joy aiga our past is our past but it is a lesson for you ndiũ no njugire wega na gĩthũngũ ati kuria tumite tugereire maundu macio mena ruo na mena guoya na magigi nigetha we uratwirorera ndukanekore hau life is spiritual go back on your knees pray the answer is prayer ku mundu urahoya yani a Kristiano tutige gutwika andu ithako na uhoro wa Ngai tutingiona kiguni kiria turona nation-ini ya Kenya ni andu makomete andu ni marahuke especially women mucie waku urathuka niki na wina kanua Bible yugite you have not because you haven't asked turathoma hangi nawe Ngugi ati Ngai ni ari ki matu ni ari maitho ni arona ni araigua tiga guthie social media comment go on your knees Ngai akoheire muthuri ucio muhoere Ngai akohete ciana icio ta iheo shihoere children are a gift from God nie koma midahoeire Ngugi oi God rest her soul in peace igare mukuo I am a product of prayer Jesu kugate ari tukirikiriria ni no njugire go Rahab uga Pastor Rahab thengio muno ni kumera uhoro wa mahoya no undu mwe uguo wa witchcraft ri umenye ona riria muthuri waku arekirwo witchcraft ri ona ciana ciaku ni korwo affected tondu maybe next time tungikona city ni ri ni tukamwira uria science iria ciana uria ciana wonaga ciana ni cianjia ku affect tondu na ciana ni affectagwo na riu turia tumia ri twiritwo twina dominion and we have the power ko tangiga pride the uhoere muci waku wi ni undu wa rucio tondu no tangiga mwiteo cio that's the right word ukuhoera nyumba iyo yaku muthuri waku agucokerere tondu riri ugutunyo muratunyo muthuri ni kairitu ka miaka 22 kairitu gatoe Bible kairitu gatoe Bible no ni koi kigongona no ni koi kwaria ugutunyo muthuri waku na mwiteo ucio waku ata nikimpea style gani ataenda turia maru hoera muthuri ucio waku muthaithanirire kwi Ngai era nyita Bible no nyita muthuri waku guoko hoya na one muci waku ni ugucenjia indo icio wona nyumba yaku cigithiururuka ni kwanjia gutiga guthiururuka ku nima Ngai amurathime Ngai thank you so much asante sana tugagucokeria ngatho cia cha mutuheane mbeca tuinuke githaa ni githire muno star 462 hash star 462 hash ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire okay star 462 hash ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 nigetha tuko tukirikiria nikwenda kunengera chance ya Pastor Rahab nigetha uge ciugo ciaku cia muthia nigetha you know andu ingi muno ni njui mandiko maiga andu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo na twi thiini wa marimo mangi ni tondu wa uko twi ignorant of na tutirenda we do you know where we era murigire na mugaga ati mwiteo waku ri
ndurekaga wone maundu because of the pride na pride uringi ukoragwo hetwo ni ngoma nigetha yage wage guteithika tukwira mundu ratwira rakiga atiri yani magiri oro ndungi mangika because of the pride area we nayo you don't care muthuri wako ri ona ingi mwikate no we guthie it is not true is only Satan yakuhete pride maitho we gutiri undu ungiona wikiritwo hau uguo wina pride no guthira oro uguo wirorerio oro uguo na Ngai atigwa rio Ngai aikarire giti giake kia unene pastor twambiri nawe Joy uga uhoro na uge mundu angienda gukunyita agikunyita kuna angienda gugukinyira na njira iriku Ngai agitunengera ni tugoka kwaririria from there uhoro wigi kigongona na mutumia how a woman you can raise an altar in your home na altar yo yaragiririe ciana ciaku na yaragirie family yaku ni tondu undu mutukwenda gukwira we uratwirorera aikorwo we nduthia kwe andu ago kwina mundu urathie ni tondu waku and aikorwo kigongona giaku ni wiki no yo ku defeat you are going to go down takuhite na Ngai atigwa rio Ngai so ugohoro Joy kwenda kumucokeria ngatho muthikiriria mwiroreri thengio muno ni undu wa kamweke gaka no ngumwira atiriri ni kuri ugo na wikuona ni urutaga wira na ningi ni kuri Ngai na Ngai nake ni arutaga wira na ni ahuraga maundu mothe YouTube ndetaga Wairimu Chronicles na Facebook ndetaga Miss J ndiye ndiracenjia ndete pastor no nigenagira Ngai ni undu wa muturire wakwa na haria anginyitie na tigane Ngai ri ni ndingire haha na inywe mutuhuraga ri mumenyage maundu macio ne marikuo koguo oya githomo kiu kio muthi gikwariririe namba cia thimu tuheana namba cia thimu mundu ngienda kuhurira mundu ngienda kuhurira ni njikaga conferences cia makanitha cia marriage na mwina micemanio mungijita njoke ndimubundithie uhoro wa magongona ni njikaga uguo namba yakwa ya thimu ni 0718 165 241 0718 165 241 thengio muno na Ngai amurathime thank you very much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui mbere ya pastor Habu twaririe ciugo cia muthia ni tukwenda kurikana na mundu ngwire ni ngwenda kuhe mbeca na niguo ngwenda gwika uguo mundu hinyire *462# asoka thura kuma box 1 nginya box 6 asoka thu ekira okay jamu tunengere muhota nigetha tuthie na mbere na tugacokia ngatho cia mwanya muno ena andu maraiga hihi marehe James we mwega James hello we mwega gafio we mwana uri kwa bũrũri witũ wa Kenya yende bũrũri witagwo on Karau kuria ora Karau ndagwita na hinya tondu kuingirite gwa *462# maita maigana ona mweco ndagicoka ndigo cuka ndakora ndeka o kaundu nio thiĩ kana nĩ ngũhona wahota na mbeca cigana 71 hey congratulations acagũra box number 2 waya wĩ mbere nĩirira 110 thank you so much congratulations James ngenete no ngũthiĩ na mbere na kũgeria thank you Ngai akũrathime na maũndũ maku mothe makwa mbore icio thank you cietagwo James Kagiri na nĩ mũhotani witũ wa mũico tambaithĩtie tigakuhanda na no gukwagirira muno tugacokia ngatho cia manya muno ndingi muno muraigara ndingi muno maranyandikira marehe part 2 aikorwo hau ni ukwenda moke part 2 nyandikire haha uguo ndikuona nyandikira ona ngithii thini wa page ino nyandikira haha ni ngorora na ni go respond to your comments ni tondu nie niguo ngoragwo ngika nigetha gutigirira ati ni ndahingia kuringana ro kwena kwagirire pastor Habu kuga ta tukirikiriria nie ndiendaga kwaria maundu maingi tondu rimwe ndiciragia kuria Ngai andutire na andu aria makuite ngona Ngai ni anyendete muno na rimwe ni ndiraga ni kuona Ngai onire ni njagiriire tondu ko ni mundu woragio ngugi ko ni we woragio ungiuga ucio niona kaingi gwikira mathabu handu ni tarai kuhenia but God is real nie ngwira atumia atiriri arahukai that one arise arahuka hoera ciana ciaku mami ahoeire miaka 11 non-stop o muthenya gitororokagia no rimwe ni ndacemanirie na Jesu akihe mai nginyua ngithie nginya ngithoma theology ngirikia 2012 2013 ngiitiririo
maguta magutwika muhunjia no ndieitikitie bado. God has worked on me. Tondu andu manyona na njwire cia green ngugi, the first thing they say is oyo no muhunjia. O ne mukora wa mundu. Ne mukora wa ne menyerete kwirwo guo. No nie ni njui kuria Ngai angurire. When you give up, warora ciana ciaku kona ni iremire, matware mbere ya Ngai. Tondu ndui mitino area yothe uramahonokia ukimahoera. Muthuri waku muhoere. We hau ni wiyagite, God is real. Angiko Ngai no acenjie mu maraya jagiri. Maritwa mothe urenda jagiri cio murameta, jagiri cio kuigiri. Riu na ndikire ya gatatu ndiragite. Agacenjia muturire akandua muhunjia. Gutire mundu atangicenjia maisha make. Ona Jesu ni ambirwo na ici no mwene onire heaven. You know chamo angituhe rutha tondu chamo no gituhe ya rutha no munene witu guku ri nitukugia na part 2 na ndona even I call twandikira i hau andu maratwandikira wakuje tena pa ndona andu magitwandikira uguo nigetha tuke part 2 nigetha tuingirire horo wigi pa Reverend Jerome kumena wakirera favor wiku mitambo-ini muno Evans Keje kunda kune mitambo-ini muno mso wa Jam Kupensi Jeri wa Gathuri na ari othe muranyandikira mukoiga macoke hindi ingi chamo ni ari mature ne igwago nake na ni junior gubanga maundu mothe Reverend Wabugu ndakuona na leo muranyandikira mukoiga wakuje tena I'm seeing nyandikira hau uguo mugia ko nyandikira uguo riu nigetha nani God na bargaining power ayikori mukwenda moke wacha wakuje nigetha tuke twote kudiru nigetha twote kumenya tumenye tungiota gwika atia ndenda kunengera uge mundu angenda gukuna ngikuona ku nigetha turikirie nigetha social media ndetaga Rahab Renewed Facebook, YouTube no kemere ma subscribe YouTube mutige subscribe YouTube baga dena do 50 mutige mo subscribe namba yakwa ya thimu ni ota joy ni hujagia makanitha-ini thengio muno ACK ni kuhe chance ya kuhunjia kiugo kia Ngai ni njikaga conferences mungigia na mungienda kurutwo horo wa mahoya munjite ni ngumuonia namba yakwa ni 0722124721 0722124721 social media ciothe Instagram, TikTok ciothe ni at Rahab Renewed. Thank you so much ntondu wa gwitikira uka gututhomithia na mugetikira nginya gwitwo maritwa macio mothe njagiri nduru ni tondu wa guthomithia ndu it's because of Christ tondu wa kwenda Christ na ngamucokeria ngatho cia mwanya ni joy part tu ni tuguka chamo ne gutuhe rutha tuki haha nginya tuthii na mbere from where we have left. Thank you so much. Nije tongo wa Karanja MC ugithie kuria YouTube niko tutindaga nao kwa gwa Karanja MC tugithomithia andu na kuruta andu horo wigie kwihoka Ngai na kumwirigirira nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukura maikinya ni ndona mugitia part 2 na macio mothe ni tuko tugika nigetha gutigira ati we ni wage na ugurira batarikana na maundu mothe ni megutuika maukura makigacira ngagucokeria ngatho cia manya mtondo wa wendo waku ri thina mbere gutuonia njira gutura muthenya wa Sunday Ngai angigatuhe rutha na atwitikirie none kwagirire nitugatungana haha thiini wa tabara ya kwibanga muthenya wa Sunday na uge na hwaini mwega na uge na tuku mwega na Ngai akurathime na gwike wega muno. Thank you so much Joyce, thank you.